ihinda rĩrĩ Jehova nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũteithia Mwathani tũgakinya thĩinĩ wa nyũmba yaku tũrĩ agima Ngai. Baba, ihinda rĩrĩ tũrakũgoca na tũgagũtũũgĩria tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani nĩ tũkuonete Ngai, na nĩkĩo tũroiga Baba ũrotũũra ũgocagwo. Ngumo na ũgoci cirogũcokerera Mwathani. Wĩ mũnene Ngai, nĩ ũthuthĩte ngoro citũ Ngai nginya ũgatũhe ihinda Mwathani rĩa kũhota kwaria kiugo gĩaku Ngai, gĩa kũhota kuuga mawĩko maku mega Jehova. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho twĩnyihĩtie Mwathani. Ngoro citũ Baba tũkũinamĩrĩire Ngai, nĩguo tũtuĩke a kũigua maũndũ marĩa mega maimanaga na kũrĩ we. Mwathani, ihinda rĩrĩ Ngai, tũragũkwĩra nĩ wega Ngai, na tũgakũhoya twĩnyihĩtie ta kanitha wa mũkũyũ Ngai. Ũrotuĩka wa gũtũiguĩra tha Baba, ũtuone thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai, no tuohere mehia maitũ. Tũgĩũka mbere yaku ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, tũroiga wĩ mũnene na wĩ mũnene, na Roho waku Mũtheru nĩ ũgũtũtongoria Ngai. Tuohere mehia maitũ Mwathani, tũrĩ anini harĩ we Ngai, na ithuĩ tũrakũbatara ihinda rĩrĩ Mwathani. Twĩke wega tondũ nĩ wĩkanaga mwega Mwathani. Arĩa marĩ ho nĩ wamekire wega Ngai, ona ithuĩ ihinda rĩrĩ twĩke wega Jehova. Ithe wa kĩgongona, twĩ mbere yaku ihinda rĩrĩ Mwathani, tuonekanĩre Mwathani. Reke ũthiũ waku Baba ndũgatũina mũkũrĩre Ngai, no ũtuĩke wa gũtuona Ngai. Cũthĩrĩria tũkĩte haha Baba, twĩna bataro mwanya mwanya Ngai. Baba, cũthĩrĩria o mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Wata ciana Mwathani, wata yuthi itũ Ngai, wata athuri na atumia Ngai, kanitha wĩ wothe Ngai, wata deacon na deaconess Mwathani, elders Ngai, ona mũtungatĩri witũ Mwathani, tũramaneana guoko-inĩ gwaku rĩu, ũtuĩke wa kũmeka wega. Ũtangĩtwarĩria Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũngĩtwarĩria Mwathani. Tũririkane thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Baba, twetherithia o rĩngĩ Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani. Baba, bũrũri ũyũ nĩwe ũĩ Mwathani, ũtwĩraga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ watũĩ Baba nginya tũtanoka gũkũ. Kenya nĩ yaku Ngai. Baba, Kenya nĩ yaku Mwathani. Twahoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twahoya tuonekanĩre Mwathani. Tũtikwenda ikuũ rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Baba, twahoya thayũ, twahoya ũgĩ kũrĩ atongoria othe, kuma ũrĩa mũnini na ũrĩa mũnene Mwathani. Baba, nĩ tũrahoya tũiguĩre tu tha nĩ ũndũ wa ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ Mwathani. Tuĩka wa gũtwarĩria Jehova, tuĩka wa gũtuĩka wega Mwathani. Cũthĩrĩria Baba, twĩ haha twĩnyihĩtie. Cũthĩrĩria Baba, nĩ tũkire gũkũ twetereire Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũrathimĩte, nĩ ũtuĩkĩte wega Mwathani, nĩ ũtũhete indo nyingĩ Mwathani, ona tũtingĩhota gũtara Mwathani. Twambĩrĩirie na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, twambĩrĩirie na ihinda rĩrĩ Baba, ũtũhete kanya tu tũke tũkwarĩria Jehova. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũũ Mwathani. Thengiũ Ngai nĩ gũtũtungatĩra na njĩra ya magegania. Kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba, nĩ tũkuonete na nĩ tuonete guoko gwaku Mwathani. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ Baba, Roho waku Mũtheru nĩ tũrawĩta o rĩngĩ Mwathani. Kiugo gĩkwario thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, nyĩmbo ikoinwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Baba, reke ciumane na kũrĩ we. Reke tũnua twitũ Baba tũthiĩ tũgĩkwĩrahagĩra Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa handũ hothe tũrethiaga tũtariĩ ta Christians Mwathani. Reke tuonekanage Jehova Mwathani. Twakũhoya Roho ũyũ wa ũgĩ Mwathani, tondũ ugĩte kũna andũ aku nĩ makũmenyaga na nĩ mamenyekanaga na maciaro Mwathani. Thĩinĩ wa parish ĩno ya mũkũyũ Jehova, nĩ tũragwĩta Ngai tu ũtũiguĩre tha. Nĩ tũragwĩta Mwathani ũtwerũhie rĩngĩ. Nĩ tũragwĩta Jehova thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Tuĩka wa gũtuĩka wega Mwathani. Baba, tũtingĩriganĩrwo nginya nĩ arĩa arwaru, tũtingĩriganĩrwo Mwathani nginya nĩ kanitha iria ingĩ Baba cikũhoyaga na Roho
mwathani baba meke wega na umarathime Jehova we munene Jehova we hinya muingi Jehova we ni wekaga twana kuhoya ugatuigua Ngai ona riu ihinda riri Ngai cuthireria tu ngoro citu mwathani tukiaririra tu uhoro wa bururi witu Ngai bururi uyu witu mwathani hari ukinyete utangioka Jehova tutingihota mwathani utangituhe riri waku tutingihota mwathani no tondu wi mwega na ni utuiguaga tha ciaku ni njeru o kiroko baba ni twatangatha twikigongona-ini giaku riu ni utweruhiirie tha ciaku mwathani na ni igutwika wega Ngai na tugutura tukugocaga Jehova tugutura tukenaga niwe mwathani ni utukenetie na ni utugegetie mwathani na ni wega Ngai ni turagucokeria ngatho riu mwathani muthenya wa umuthi cuthiriria thiini wa kigongona giki baba gigitongorio ni JPRC ta muthenya wao mwathani ona ikundi iria ingi ciothe cia thiini wa kanitha no mwathani baba tangatha uhotani thiini wa ritwa ria Jesu mwathani turakuhoya tuo tuonekanire reke baba tugutungatage Ngai tariwe turatungata mwathani ni twarega kwihitha thiini wa kanitha mwathani baba turahoya ihinda riri Ngai tururumukia renge mwathani na thayo waku na wendo waku baba na gukiraniriria mwathani otoguo waturehire guku thi Ngai baba tugutura tugukuhoyaga mwathani na ni twi baba nduri watutiganiria riu ihinda-ini riri tutarie ta kanitha mwathani ni twerehe hariwe baba tuo tuiguire tha Ngai ona ihinda riri tukianjia samoni ino mwathani cuthiriria muhunjia rihunjia haha baba kiuga andu marigua giaku mwathani undu turirwo Ngai twahoya ngoro citu baba utiucithagathage mwathani tuigue o uria ukwenda loke roho waku baba utuike niguo alpha and omega of everything mwathani turagucokeria ngatho na tugakwambararia thiini wa ritwa riaku baba ni turakwira ni wega Ngai baba witu ri iguru ritwa riaku riamuru uthamaki waku o uria wendete we utihoka guku thi o ta uria wika guku iguru tuomuthirio citu cia gutuigana na utweremeie maitu ore ithu twagirare matwihagia tugatware magurini no gutuonokia tuonokagie uruini ni undu thamaki-ini waku ona inya ona kugocwo tene na tene amen.
Tuhurire praise team ruhiru wega. Thank you. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũhoera ciana tukimbũraga ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgũtongorio nĩ Elder Wanjohi. Bwana asifiwe kanisa. Watoto karibieni tafadhali. Tukimbie hapa mbele. Ciana ciothe nginya icio irĩ kũu nja. I'll start with the youngest. How are you? What do you want? Praise God. Praise God again. This is Jordan Masimu and I have a memory verse. Ephesians chapter 4 verse 13 it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise." Amen. Let us appreciate him. A girl. A girl. Praise God. Praise God again. My name is Tarin Jari Martin Renenda and I have a memory verse. John chapter 8 verse 32 it says, "Then you will know the truth and the truth will set you free." Thank you. Amen. We appreciate him. Another boy. Praise God. Praise God again. My name is Daniel and I have a song. The last girl. The last girl. Praise God. Praise God again. My name is Angel Eliana and I have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my savior, you are my savior. Every day, thank you. Amen. The rest we shall do it on Sunday. Rugamai kanitha tumbure uria twitikitie. Nani anajua ya Kikuyu? Apostles' Creed. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake. Ciana nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu. Akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato. Agĩkua. Agĩikũrũka kwa ngoma. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Kwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Amen. Ike ituhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi rũcinĩ rũrũ nĩ tũgũkwĩnyihĩria tukimenya we wĩ Ngai ithe witũ mwathani na nĩ ũtwendete. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai nĩ tondũ nĩ twarahũrire na watũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wa gũkorwo wĩkĩrĩte wĩtĩkio waku thĩinĩ wa ngoro citũ mwathani. Tukathiĩ na mbere na gũkwĩhoka Ngai na gũgweterera tondũ ũrĩa wĩ mũthingu. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire na makĩria Ngai gũtũhe irio citũ cia gũtũigana ona nguo cia kwĩhumba. Ningĩ ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ mwathani ona meciria na mĩĩrĩ ĩna hinya. Thengio mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici ci mbere itũ Ngai. Gĩkĩ kĩheo kĩnene ũtũhete mũtũrĩre-inĩ witũ nĩgetha tũgocage rĩtwa rĩaku Jehova. Turenda kuneana ciana ici na kũrĩ we Ngai mwathani tũĩ nĩwe ũmatũrĩtie Ngai kuma rĩrĩa maciarirwo na nĩwe ũtũroreire magakinya haha Jehova. Tũgakĩmaneana na kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mamũrire gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩgetha mwaranĩrie nao makĩhoya magĩkũinĩra
ona magika maundu maria mothe magwika muthenya wa umuthi. Twahoya Ngai ugitiri iguru ria ciana citu Mwathani. At a time that we have a challenge in our country, oh God, tukahoya Mwathani ciana ici kiumagara na igicoka. Nikio mairigire na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru Ngai nigetha maturio niwe Jehova. Ni wega Ngai ni kumarehe kirugo-ini giaku Ngai nigetha mamenyane nawe Mwathani umarute Ngai witu horo wa gugwitigira na gukwenda Jehova uguo maubura haha ati nimendete baby Jesus na nigetha Mwathani Jehova uture umendete no marathimite nikio gitiri waku na provision yaku imaigana Mwathani na nigetha Ngai witu tuture tucokagia ngatho ni tondu wao. Ni twakihoya na tuuga ati Mwathani maundu maria ciana ici rirutagwo mari nyumba-ini yaku Ngai Mwathani ni magutura ngoro-ini ciao Ngai na nigetha Mwathani matongoragie mitugo yao meciria mao ona ningi ciiko ciao. Twakirekereria na kuri we Mwathani tugikunengera kinya aria matanoka thiini wa nyumba yaku muthenya wa umuthi ni undu wa itumi itiganite na mecukuru Ngai ona aria mari kundu kungi tutoi Mwathani uromamenyerera othe ni tondu ni ciana ciaku. Ni twerekereria na kuri we na tugithi na mbere na githomo na magithie guthomithio Ngai ni twarathimithia arimu ao Ngai Mwathani turo marathimite ni tondu wa wira mwega marutaga. Ni twakugoca na twakwirekereria na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ningi ni twetikia. Amen. Tutaenda class. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo. Tũkwambĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa JPRC na ũkwaya meharagĩrĩrie. JPRC members, nĩ ihinda rĩanyu. Praise God. Twaugire andu othe ni a JPRC ni mukurugama mutuigithie tondu ni rwimbo muyi. Twikirerwo screen-ini.
Twihurira iruhi rwega gukira uguo kwaya. Yahweh.
Thengiũ kwaya nĩ kũgoca Ngai na rwĩmbo rũu rwega. Nĩ ihinda rĩa kũnyitwo ũgeni na kwanĩrwo maũndũ marĩa mekwo nĩ session clerk. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ nguoya kamweke gaka ndĩ mũnyite ũgeni inyuothe handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session. Karibuni nyote. Na huwa tunasema everyone is special. Just welcome your neighbor, tell him or her that you are special. Yes, you are special. Thank you. If you are a visitor, maybe this is your first time to be with us, we also request that you stand up so that we acknowledge you. Okorwo nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha ũkĩhote kwĩmenyithia kũrĩ ithuĩ. Yes, we have a young gentleman. Karibu. Briefly, tuambie jina yako na pahali umetoka. Praise God. Amen. Wathani agoco kanitha. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Jenga. Nyumĩte o haha Nibs na Kikuyu imepotea, cha nyonge tu Kiswahili. So first of all ni kushukuru tu Mungu kunipea nafasi ya kukuja kuworship pamoja na nyinyi na nawatakia wiki njema. Asante. Thank you, Jenga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Asubuhi ya leo nimeokoka. Kwa jina ni Anderson Mureithi na mimi nimetoka Mombasa, sehemu za Mtwapa, kanisa la PCA Mtwapa Church, parish ya Mtwapa. Niko hapa kwa mwaliko wa my mom na my dad, Mr. and Mrs. Macharia. Ni wazazi wangu walionisimamia harusi. Bwana wabariki sana. Amen. Thank you. Tusimame tena wageni. Tusimame. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Thank you. Umuthi turatongorio ni JPRC na nio makoretwo kuma rucini up to now. Let's appreciate JPRC. Thank you JPRC, ni wira mwega muraruta. Ngai wa mwathi na mbere kumurathima, ni wira ucio muthiite naguo na mbere. Naguo muthenya wa Sunday elders nio magatongoria service tondu tugakorwo na commissioning ya evangelist. Koguo na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya na mũtũhoere na tũhoere kiumia kĩu nĩgetha kĩagĩrĩre na tũkagĩa na ũhotani wa commissioning. Kĩama gitũ kĩa JPRC nĩ gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra na njĩra njega, na mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na legal clinics na nĩ tũkũmenyithĩtio in the morning service the people who received the services they were over 48 na wakiri nĩ marĩ gũkũ, different types of advocates, na tugaicokeria Ngai ngatho nĩ wĩra ũcio. Let's appreciate JPRC still. Nĩ wĩra mwega marathio na mbere kũruta. District fellowship nĩ ũgakorwo ku mũthenya wa Wednesday 23rd, na tũgakorwo thĩinĩ wa district citũ. PCMF marĩ na manĩrĩra maita merĩ. Rĩa mbere no kũririkania atĩ arĩa
mena ciana ciraharĩrĩrio nĩ ũndũ wa rite of passage, nĩ ũndũ wa gũkaruithia ciana cia tũhĩĩ, mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia. Twĩna online form na nĩ gũgakorwo na seminar tarĩki 16 mweri wa kanana kuma thaa 3 rũcinĩ nginya thaa 5. Nĩ kũrĩ na igongona rĩharĩrĩirio rĩa commissioning, PCMF commissioning, na rĩgakorwo mũthenya wa Sunday 31st of August, na before then Friday ya 29th nĩ gũgakorwo na seminar. Koguo nĩ tũrĩ na commissioning ya PCMF na no marathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria. Nĩ tũrĩ na pre-wedding twĩtĩirwo nĩ mwanake wa kuma kũrĩa El Shaddai district, nĩwe Anthony Muturi mena Susan Wanjikũ, na nĩ ũmũthĩ mũthenya wa pre-wedding. Nĩ marĩ na pre-wedding nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhiki, na pre-wedding ĩgũkorwo after this second service kũrĩa church hall. Nĩ tũrĩ na marriage ban nĩ ũndũ wa ũhiki ũcio, na nĩ ngũmĩthoma. Kwanĩrĩra ũhiki. Mr. Anthony Muturi Ndung'u, mwanake wa gwa Chifu Joseph Kinuthia wa location ya Mugutha wa kanitha wa PCA Mukuyu Church, nĩ ekwenda kũhikia Miss Susan Wanjikũ Nyanjui, mũirĩtu wa gwa Chifu Joel Ruto, location ya Naivasha Central wa kanitha wa PCA Naivasha Town Church. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ acio nĩ makahikithanio, nĩ makarathimĩrwo na mandĩkithie kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wa PCA Mukuyu Church mũthenya wa Jumamosi mweri 9 mweri wa 8 mwaka ũyũ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa mbere kũrĩ tarĩki 20 mweri wa 7. Nĩ ngũcoka sign. Mwathani arorathima acio makirie kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ wake. Mwandĩki nĩ Reverend Isaac K. Migwi na nĩ asainĩte. Tũrĩ o hau no tũ-inviteirwo ũhiki ũcio na njĩra ya kandi, na nĩ kandi thaka mũno. Nĩ kandi ĩyo nĩ ithuĩ tũ-inviteirwo ũhiki ũcio nĩ Susan Wanjikũ Nyanjui na Anthony Muturi Ndung'u. With the blessing of God, our parents, the Nyanjuis and the Ndung'us, have the joy and honor to invite PCA Mukuyu Church to our wedding celebration as we are joined in holy matrimony on Saturday 9th August 2025 from 10:30 a.m. at PCA Mukuyu Church. Reception thereafter at Jiwa Gardens. So na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ marũgamĩte la Sunday. Koguo tũthiĩ na mbere gũkĩmahoera nĩgetha magakĩgĩa na ũhotani mũthenya wa ũhiki ũcio. Nĩ tũrĩ na senior citizen fellowship. Senior citizen fellowship members marĩ na mĩaka 65 and above nĩ makũrio matithia after the second service, nĩ magũcemania one of the classroom nĩgetha magĩe na fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na commissioning ya Evangelist Patrick Macharia, na ĩkahappen kana ĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday coming, na nĩ kuma thaa 3 nginya thaa 6:30. Ndũgakorwo na service ĩmwe nĩ ũndũ wa igongona rĩu, na ithuothe nĩ tũkaribicĩtwo nĩgetha tũkĩ-witness igongona rĩu rĩa commissioning ya Evangelist Patrick, na nĩ tũkorio tũgagĩũka twĩharĩirie. Mũhunjia agĩtuĩka commissioned nĩ ageithagio, koguo ndũgakĩmũgeithio ũguo, nĩ tũgaheana bahasha nĩgetha tũmũ empower. Koguo ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega, tũthiĩ na mbere kũhoera igongona rĩu tũkĩhoyaga Evangelist athiĩ na mbere gũkĩruta wĩra wa Mwathani. Nĩ tũrĩ na Holy Communion cards. Some members matirahota kũ receive those Holy Communion card after mũtungatĩri aci-sign. Hihi gũkagĩa na delay igĩcokio na rĩmwe imwe igatuĩka itiramakinyĩra na nĩ irora. Koguo nĩ tũkũria district kũgĩage na deacon ũmwe, tondũ ũngĩthiĩ district nyingĩ citũ cirĩ na deacons ta 3. Rĩrĩa ũmwe ndakĩrĩ treasurer, ũcio ũngĩ ti mwandĩki, ũcio wa gatatũ ithe twarute wĩra wa gũtuagĩra kandi, akarehe igacainwo na agacokeria members. Koguo district yeharĩrie deacon ũmwe, cagũre deacon ũmwe ũrĩa ũrĩrutaga wĩra ũcio, na nĩgetha hagĩe na convenience.
Mutungatiri witu muthe tutire nake ni athiete ni undu wa licensing ya probationer Eric Munene Mugendi iria irekirwo kuria Regis Parish, koguo ni kuari ni turi na activities ciho mbere itu kana mawira me mbere itu ma mweri wa 8 na ni ngumumenyithia. Wa mbere ni mweri utanathira ni turi na members aitu amwe mario micii-ini hihi ni undu wa miaka guthianga, they are aged, na hihi ange ni ndwari, koguo mutungatiri ni na kiama ni marehariria ni undu wa guthi kumacerera ona kumahe holy communion, na wira ucio ukarutwo Thursday 31st of July. Nayo sacco ni hetwo muthenya wayo 3rd of August niguo tugakorwo na sacco day, na cio ciana citu iria cirathomaga crash program ni kuri mathomire crash program April ni magoka kuma tariki 4 nginya tariki 8 mweri wa 8 nietha marekie guthoma, koguo crash program ya aria marendelea ni magoka nietha marikiririe. Aria nao matahotete ku join crash program ikanjiriria mweri wa November, koguo the new group, the new cohort will be joining in November, but aria marendelea nio magoka tariki 4 nginya tariki 8, na ciana iria ci joinagi that crash program ni cia kuma miaka 11 for the girl child na miaka 12 for the boy child. Ni kuri ciana twinacio cire nini itiabatithirio iria cikoragwo cia kuma miaka 6 nginya miaka 10, acio nao ni mokaga magathomithio kirathi magacoka magabatithio. Koguo ungikorwo wina mwana wina miaka 10 kuma miaka 6 years nginya miaka 10, onake ni agokira hau agoka tariki 8 nietha athomithio acoke abatithio 6 to 10 years. Tariki 10 ni tugakorwo na Brigade Sunday. Now Christian education ni mahaririirie tea for the teens, ni gukorwo the tea for the teen workshop na book one lunch, koguo teens aitu aria mathomaga mafuku macio stepping stones ni gukorwo na workshop iyo kuma tariki 12 nginya tariki 14 mweri ucio wa 8. Ni turi na andu mararikirie kirathi, ni kuri andu marari na evangelist na ni marikitie kirathi, nao ni makamukirwo hindi ya tugakorwo na joint district fellowship 6 of August niho gugabangwo, koguo ko ni urarikirie kirathi na ni turi na andu ingi marikitie kirathi including igikundi kia men ona marathomaga ni mukamukirwo hindi iyo during the joint district fellowship tariki 3. Ruiru Presbytery ni mahariirie conference kana kigomano, na kigomano kiu ni PCM kuiwe ku host. Kigomano gia Ruiru Presbytery gikahostirwo guku kuma tariki 22 nginya tariki 24. Koguo before kigomano kiajitie Saturday before the date ni gukorwo na in-house conference for the youth tariki 16, naguo Friday ya 22nd mathaa ma rucini ni gukorwo na official opening ya kuhingura kigomano, gucoke kugie na street worship and evangelism, na tucoke tugie na CSR activities, nicio corporate social responsibilities in the neighborhood. Gwikinyira hindi iyo nitugakorwo tukimenya kana ni guthie kuhingura barabara citu kana ni mawira maria tugakorwo tumonekanite hindi iyo. Naguo afternoon muthenya ucio Friday the 8 ni tukagia na revival for members. Muthenya wa Saturday ni gukorwo na activity igiri rucini. Wa mbere ni children moment, ciana ni igathie kuria Ruiru Boys, ciana ciothe cia Presbytery igakorwo Ruiru Boys, ni mahaririirio fun games na ni magakorwo na Bible Society of Kenya, na Bible Society of Kenya ni kamathomithia na ni kuri na cost o muciari ni akarehera mwana wake ciringi 500, na ugikorwo hindukire na ability iyo no wega andu mamenye nietha mamenye kuria mbeca icio gukionekana. No o mwana wothe kuma miaka 4 nginya mundu wa grade 9 nio matagetetwo,
na Bible Society ya mathomithia nĩ kamahe a Bible, a certificate and a t-shirt, na ona hospitality igakorwo ikiuma harĩ ciringi magana 5. Koguo nĩ wega ũngĩkorwo mũciari na wĩna mwana wa kuma mĩaka 4 nginya grade 9, gũcia grade 9 nĩ mũndũ rĩngĩ na 13 14 years, no wega majoin nĩo matagetetwo, na mathi kũu nĩ makagayanio in different age group. Mũthenya ũcio wa Saturday na ithuĩ tũrĩ aciari no tũthondekeirwo seminar, there will be parent seminar, na igakorwo mathaa ma rũcinĩ, na mo mathaa ma afternoon nĩ gwakĩa na a revival for all of the members. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo na service ĩmwe kuma thaa 3 nginya thaa 7, na afternoon nĩ gũkagĩa na open music extravaganza ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ our youth all their presbytery. Koguo nĩ gũgakorwo wĩ youth aingĩ macemanĩtie gĩikaro gĩkĩ, tondũ ũgĩtara presbytery nĩ nene. Presbytery ikoragwo na parishes 12 ĩno ya Ruiru, koguo a youth othe macemanĩtie gĩikaro kĩmwe nĩ gũgakorwo kwĩna andũ aingĩ, and we are having an open music extravaganza on Sunday afternoon. Koguo members aitũ a EVC na mission board nĩ makũrio ma team up, nĩ makũheo update nĩgetha mahote kũmenya harĩa makũrũgama. Nĩ tũrĩ na National Annual Youth Conference Y Summit, kĩũngano kĩa youth othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩrĩa gĩthondeketwo kũrĩa Kabarak University na kĩgayanĩtio into 3 streams. Anake aitwa na airĩtu kuma 15 to 19 years, 20 to 25 na 26 to 35, othe nĩ magacemania kũu nĩ ũndũ wa that annual national conference, na nĩ ũndũ wa gũfacilitate that process every youth akarĩhio ciringi 5,500. Kanitha nĩ ĩkũhota gũsponsor about 6 of them, no acio angĩ aciari nĩ makũrio mũndũ ũngĩhota no wega gũsponsor more youth, na no akigwo nĩ kuma age ya 15 years to 35 years. Mathiĩ nĩgetha mathome magĩe na kĩũngano kĩu kuma 19th of August 23rd of August. Kuma Zombe Mission Area nĩ twaheirwo kanitha wĩtagwo PCA Kasunguni nĩguo mission area itũ, na nĩ tũmenyithĩtio atĩ kanitha ũcio ndũrũgamĩte wega, the structure ndĩrũgamĩte wega, yakĩtwo na mabati no itingĩ ciaguo nĩ iragwa, nĩ gũtirĩrwo itirĩrĩirwo. Koguo andũ acio nĩ marabatara ũteithio. Tũgacoka tũkamenyithio matirĩ na altar table, altar chairs, matirĩ na pulpit Bible, na public address yao ĩrĩa marĩ nayo nĩ yairwo. Koguo those are some of the challenges marahĩtũkĩra, na koguo tũkoria no wega kũdonate, no wega ũkadonate, na hihi wakidonate ũkaindicate wa donate nĩ ũndũ wa PCA Kasunguni, nĩgetha mũthenya wa 7th of September nĩ kũrĩ andũ anini makamũrwo mathiĩ kuo nĩ ũndũ wa fact finding. Mũthenya wa 7th September nĩ tũramenya nĩ Nedeni Day, na nĩ tũ EVC nĩo magakorwo me wĩra, no nĩ amwe wa members ya EVC na hihi amwe session nĩ magatũmwo nĩgetha magĩthiĩ fact finding, no matingĩgĩthi moko matheri. Nĩkĩo tũrauga maũndũ macio tũmenyithĩtio no wega tũwĩharĩrie nĩgetha magagĩthiĩ mamatwarĩre indo icio magĩcoka kũmenya. Ĩyo nĩyo Nedeni area ĩrĩa tũhetwo, na ũguo nĩguo gũtariĩ. Nĩ tũgũcokeria ngatho gĩkundi kĩa EVC nĩ gũkorwo marutĩte wĩra mwega wa organize overnight kesha. Mũthenya wa Friday nĩ kwarĩ na overnight kesha na more than 150 members nĩ maatendire, na tũgacokeria ngatho members acio mahotire ku attend na gĩkundi kĩa EVC. Let's appreciate them. Thank you. God bless you as we continue with the service. Ndoko invite charity wa JPRC. Karibu. Mwathani agocwo. Praise God Church. Nĩ ndetwo charity wa JPRC, njĩtagwo Wangui wa Njenga gũkũ. Please wave to the crowd. Ndakoragwo kuo maita maingĩ ona ingĩ matimũĩ, but we thank God. Nĩ ngwĩta ofisi ya JPRC nĩgetha mũmamenye ngĩcoka kuga ũrĩa JPRC ĩkĩte. Na patroni witũ
Bwana asifiwe. Njĩtagwo Rachel Muthoni, ndĩ mũhonoku kĩroho kĩega na ndĩ mũira wa Jesũ atĩ nĩ ahonokanagia. Ndũgamĩrĩire vice chair thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa marĩtwa nĩ Evelyn Wairimu Mushira na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Ngai. JPRC nũgamĩrĩire mwena wa gũteithĩrĩria vice secretary. Thank you. Praise God. Praise God again. Muthoni Thuo is my name. I'm the secretary current for JPRC, and thank you very much. Njĩtagwo Gathogo na ndĩ mũhonoku. Nĩ niĩ mũigi wa kĩgĩna. Rĩtwa nĩ Alice na kĩroko gĩkĩ nĩ honokete. Nĩ niĩ patron wa JPRC na ngamũcokeria ngatho tondũ nĩ mũtũnyitĩrĩire na mũka embrace maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka. Be blessed. Thank you very much. You may be seated. Twina members a JPLC ni marugamio haria hothe mari. Members a JPLC wave tutihota ku introduce yothe ni undu wa mathaa na angikorwo ndurona mundu wa district yaku acio marugamite kana acio marugama. Please no, mwatumire mundu wira akigoma. Muikare muoyo uguo. Thank you very much. Projector up please. Otaguo mwerwo umuthi ni climax ya JPRC mugirora banner ya twinayo haha wira wa JPRC ku empower, ku equip, build and transform people, God's people for effective service through preaching, teaching and witnessing. Nituhujagia na ni tuthomithanagia through words and deed. Togoka kuga ona nĩ tũkoragwo nginya na ciĩko cia tha as JPLC. Na thimu itũ ya mwaka ũyũ, it is one people, one nation. Ndiramenya kana nĩ ngũhota gũtaũra wega na Gĩkũyũ. One people, andũ amwe. Bũrũri ũmwe. Kana kwĩragwo atĩa? One people, one nation. We are all Kikuyus. Mũtikĩndeithia gũtaũra. One people is what? Adu amwe through Christ Jesus Christ. See we are one people. Eto tiri adu amwe ni undu wa Kristo. And then one nation. Rorere rumwe. Ramenya aje kuga bũrũri hau nĩ tuoranwo. Tondu nĩ rorere rumwe etiguo. So our theme neyo ya kuga one nation. I mean one people one nation. Tugetungatĩra Ngai na tukirora maundu maria me umbire-ini wa bururi. Tukiaria uhoro wa thayu kana maundu maria mothe tureka. Tukigeria kurehe thayu, kurehe urumwe na kurehe andu hamwe nigetha maiguithanie. In short gitaura thimu itu niguo irauga. There's unity, there's peace and there's cohesion. Maundu-ini mothe ureka ugitungatira Ngai na ugitungatira andu. Reke gukoragwo na maundu mau hingo ciothe. And we thank God tondu thimu ino irokire ihinda riria riagirire. Hatire hindi ingi twina thina wa kunyitithania andu bururi-ini ta ihinda riri turi. Githe tiguo? Na nigetha tunyitithania andu bururi-ini no nginya urore mundu uria ungi wa kabira ingi wone ni munyitithanitio through the blood of Jesus Christ. You are one. Tiguo. Na riria tukamenya oguo ndukamurora ta enemy. You look at that person like a brother. Na nikio nginya theme the verse that we read. Psalms 133:1. Nĩ ũhoro mwega atĩ andũ a nyũmba ĩmwe maiguanĩte. Twĩ nyũmba ĩmwe through Christ our Lord. Tiguo. Na tuiguanite like a brother and a sister. Gutire hindi ungiendera mundu uri ungi uru. Agikorwo ni tuiguanite. So let us uphold that. Ni ndona ni ndekiritwo projector JPLC in our calendar of events. He maundu maingi twa proposite and we thank God. We have done most of them.
kwa lugha ya Kimombo, we have achieved 75% or 80% of the target that were given. Nĩ twarĩ na mediation class ĩrĩa yarĩ gũkũ gwitũ in conjunction with the JPLC Department Head Office na Suruhu Mediators. Acio nĩ members aitũ mũrona hau screen-inĩ makĩheo thũmbĩ. They graduated with certificates and they are now called certified mediators. Nĩ andũ mangĩtuithania macira. Koguo ũrore andũ acio wega tondũ ũngĩkorwo na kaũndũ ũngĩenda ũteithĩrĩrio, they are certified. No macire cira wothe. Koguo ndũgakire na kaũndũ gaku hau. Twĩna andũ kanitha-inĩ. 15 of them were from this church. Na maumĩte kũndũ na kũndũ. Nĩ kũrĩ maumĩte Mũrang'a, nĩ kũrĩ maumĩte Rũai, na nĩ kũrĩ maumĩte Nairobi. Na no tũgũthiĩ na mbere na program ĩno tondũ tũrenda gũkũ gũkorwo gwĩ Center of Mediation Training. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda towards the end of this year no tũkorwo na kĩrathi kĩngĩ, koguo no mwambie kwĩyandĩkithia. Let's move on. Njĩkĩrĩra slide ĩyo ĩngĩ. Twĩna nĩ twa promisete nĩ tũgũthondeka benches and tables for the mothers with young children and for the aged. Na nĩ twĩkĩte ũguo, we thank God. Nĩ twathondekire benches na tables, nĩ mũraciona gũkũ nja, the blue ones. Na arĩa kwanja kũrũ mũndũ akĩnyua cai harĩa, aikara hau na gĩkombe gĩa cai, nĩ araigua wega, itiguo. Ona arĩa mena ciana nini wauma harĩa ũkĩhe mwana irio nĩ ũrona hakũigĩrĩra na nĩ ũrona hakũnyitĩra mwana. So we thank God for that achievement. And no tũgũthiĩ na mbere na gũthondeka ingĩ, mwena ũrĩa tũtiahotire gwĩkĩra nĩ ũndũ wa budget, but we thank God that we have done this side. Koguo twaheo budget hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai nĩ tũgũthondeka ingĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Let's move on. We have the legal clinic there. Mũthenya wa mweri 13 nĩ twa invitete mawakiri kana ataũri a watho na tũkĩmarehe gũkũ magĩtinda mũthenya mũgima, na nĩ kwĩrutĩra merutĩire, tũtiamarehaga. And with the help of the lawyers we have in this church, may God bless you. Tondũ nĩo matũteithĩrĩirie kuona andũ aya na tũkĩmarehe, na twarĩ na members aitũ 48 arĩa mateithĩkire mathire go seek the service na magĩteithĩka, na comment iria twarecivire kuma members nĩ atĩ twagĩrĩirwo kũrehaga mawakiri o hĩndĩ nĩgetha magateithĩka. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wa budget no tũgekĩra na nĩ tũkamarehe nĩgetha mũthiĩ na mbere na gũteithĩka. Na twamarehe na inyuĩ mũgakiumĩra, tiguo mũgakiumĩra nĩgetha mũgĩteithĩke. Let's move on. Itanathiĩ slide ĩyo ĩngĩ, nĩ twa launchire our week. We had the parish minister here on Tuesday. We launched our week. And then we had the talk show as our program. Siato requested program itũ yarĩ tũgĩe na talk show igĩrĩ, na twaoptire kũ interview mũtungatĩri witũ concerning issues of justice and reconciliation, part ya kanitha na how it link with the society. Na nĩ twekĩrire ngurubu-inĩ ya PCA Mũkũyũ na ngurubu-inĩ icio ingĩ cia WhatsApp. Koguo okorwo nĩ warorire Wednesday na Thursday, nĩ twarĩ na that interview conducted by one member of the JPLC. Na ngwĩciria arĩa mathikĩrĩirie nĩ mateithĩkire. Koguo okorwo ndwahotire kũrora, you can go back and check tondũ ndĩrĩ ĩrarutwo mtandao-inĩ. And then nĩ twarĩ na meetings within the week and prayers na gũbanga nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kwagĩrĩra. And also during the week nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ kuonania gĩko gĩa tha, na tondũ tũtingĩahotire within the week tondũ andũ aingĩ makoragwo mawĩra, nĩ twathire Saturday nĩguo mũthenya wa ira, na twathire Kaboi home for physically challenged. Gũkoragwo na ciana ũremavu, reke njuge ũguo, na mena ciana around 20, na nĩ andũ a gũteithio tondũ mũciĩ ũcio wambĩrĩirio nĩ Women's Guild. Na it was so sad tondũ nĩ maratwĩraga he rĩmwe makinyaga mũico makaigua kamegũkwĩra ciana icio cinũke. No rĩu maratwĩra arĩa makinya mũico hau nĩho Ngai okagĩra, magatũmĩrwo andũ ta ithuĩ kana gĩkundi kĩngĩ gĩgoka. Mbica icio ironania members ya JPLC tũrarĩ kuo
turaikarania nao, turahoya nao, turamera Ngai ni amendete na turaruta mawira maria marari kuo tungirateithiririe, and we left that place around 5:36 niguo turaumire kuo, na ni mararathimirwo muno, na tutirathiete moko matheri, turathiete na indo, turagurite na mbeca iria mutuheaga guku. Mwihurire iruhi niamu ni muratunyitiriire na ni mutunyitagirira. And then ngirekereria turanotire andu aingi matikuaga Bible magiuka kanitha, mokaga na Bible ya thimu, na ni turathondekire bookmarks na message verses ya Bible, message encouraging messages kana ciugo cia kuumiriria andu, na ukiingira haria ndiwe ka ni igana maheirwo bookmark. Ashas menacio, koguo uri utari nao kiuma ni ukuheo, na ndugokage ugakuite oguo uikie hau Bible-ini gatagati no goko kuite Bible. Na Ngai wa muoyo ni eguturathima ithuothe tugithie na mbere. I really appreciate ona kunyitirirwo kuria kiama giki gikundi giki kinyitirirwo ni parish minister session ona inyuĩ members. Ngai athie na mbere na kumurathima, na ni turenda more members. Ta thuri ni ana tu gikundi-ini giki, na ngwiciria ni maiguaga atumia ni maingihire muno gikundi-ini. Athuri mutigetekere gutu join nigetha tukiingihe turute wira twi hamwe. May God bless you abundantly. Thank you. Thank you. Let's appreciate her. Ndungikirugamia uri kumarugametia andu aku lawyers aria me guku. Ni kiri wega mamenyekane. Pole sana, ndiye kana njorue guku. Mr. Njuru ndari kuo, no twina Wanjiko Muriithi. Wanjiko, you can say hi. Mathani agocwo ringi njitagwo Wanjiko wa Muriithi kuma Mbeere district. Muthenya wa Sunday ndakenire muno ni gukorwo tubangite legal clinic na mugoka muga seek services icio na share free, na tukahoya ati kwa wendi wa Ngai ni tukuhota gwikaga uguo more frequently. Ngai amurathime. Okay, asanti. Naona no turathimitwo na lawyers even in our midst, isn't it? So we thank God. Hello ndariganirwo ndero ni ndegwa ni elder ndegwa they correct. Mutungatiri niwe reliever minister wa Murera parish as we talk. Parish minister wa kuu ni athiete rutha utururia nake arakiri koguo athiete kuu ni undu wa ku relief, na kuu Murera makiri na igongona ria ordination of elders ni kuari. Muthenya wa Sunday 27 ni tukagia na licensing of a probationer minister, na ni guthoma edict ni kuriganiire. Edict for the licensing of a student as a probationer, and whereas the Presbytery of Ruiru has adjudged Mr. Eric Munene Mugendi to be qualified for the ministry of the gospel, and the Presbytery resolved to proceed with his licensing. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is here given to all concerned that if any person has anything pertaining to the life or doctrine of the said Mr. Eric Munene Mugendi, they should convey their objection to the Presbytery, which will meet at PCA Regis Church, Regis Parish, on Sunday, 27th July 2024 at 9 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the Presbytery shall proceed without delay to license the said Mr. Eric Munene Mugendi on 27th July 2025 at 9 a.m. without delay. It is by order of the Presbytery of Ruiru and submitted to us by Reverend Joseph G. Dungu, the Presbytery clerk. And this is the second reading. Thank you. Tuthiete wega ni ihinda ringi ria kurutira Ngai heo iria tumureheire, tugutongorio ni Elder Alice. Mwathani agocwo. Ni ihinda ringi tukugoca Ngai na indo iria tukite nacio. Deacons ukai na ihenya ni undu wa mathaa. Deacons no ngiona kiondo kianyu gitiri mundu nyitite, please muke no uke uteithiririe. Deacons hiu hai
mathaa maitũ nĩ maroneka mathiangĩte. Side here. Birishiba here. Bethany, Birishiba, Riverside, Bethany. Birishiba. Gushiria, you can move that side. Thoga imwena cio. Na no twanjie haha, twanjie na kwaya. Kwaya ajia gutwara iheo cianyu. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ oe, ahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ngai witũ mwema, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra. Arĩa mena Thanksgiving na tithe nĩ moka, ũguo no tũhoe. Tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho. Mwathani, nĩ tuoka na ngatho citũ, na Mwathani tũrahoya ũciamũkĩre. Nĩwe ũtũhete indo ici twarehe Mwathani, ũgatũrathima mĩgũnda-inĩ itũ,
ugaturathima mawira-ini maitu mwathani Ngai ithe witũ tukauga nĩ thengio nĩ twarehe ici iria twagayanie na iria ingĩ twatigwo nacio mwathani nĩ tũngĩhoya ciamũkĩre Ngai nĩ tũngĩhoya irute wĩra ũrĩa ciathĩrĩirio mwathani wa kwararamia kiugo gĩaku Ngai ona mawĩra marĩa mothe macikonie mwathani Ngai ithe witũ nĩ tũngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa marehe thanksgiving ona icunjĩ cia 10 Ngai nĩwe ũmahete mwathani na nĩkĩo mathĩka marehe nĩ tũngĩhoya Jehova o ta ũrĩa twĩraga ũndũ ũgatũririkania atĩ nĩ ũgũtũkũmĩra cianangi Ngai mĩhuko yao nĩ ĩgũtuma mwathani mbeca ciao mwathani nĩ ikũhũthĩka wega Ngai mwathani ũgũtũrathima ithuothe nĩ ũndũ wa gũtambũrũkia guoko Jehova twahoya ũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega Ngai ona economy ona rĩathũka Ngai rĩaku rĩtithũkaga Jehova na nĩkĩo ũrona kĩndũ gĩa gũtũhe gĩa kũrehe mwathani thiĩ na mbere na gũtwagĩrĩria na nĩ tũgũcoka na ithuĩ gwathĩka. In Jesus' name we pray and believe. Tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ ithoma rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Thaburi 133 kuma kamũhari kemwe nginya gagatatu tũgũthomerwo nĩ Esther Wanjiku na rĩo rĩa kerĩ nĩ kuma ibuku rĩa Akolosai 3 kuma 12 nginya 14. Mwathani agocwo kanitha njĩtagwo Esther Wanjiku wa Gakinya tũgũthoma Thaburi 133 kwanja kamũhari ka mbere nginya gagatatu. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno atĩa andũ arĩa marĩ hamwe gũikaragia o maiguaine no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu o nderu ya Haroni makanyũrũrũka nginya ngoro-inĩ cia kanjũ yake ningĩ ta irera rĩa Hermoni rĩrĩa rĩrũgagĩrĩra irĩma cia Zayuni amu nĩkuo Jehova athanĩire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Icio nĩ ciugo cia Ngai rĩtwa rĩake rĩgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩu rĩngĩ o toguo mwerũ nĩ kuma ibuku rĩa Akolosai 3 kamũhari ga 12 nginya kamũhari ga 14 na nĩ ngũthoma tondũ ũcio rĩ kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai mũgagĩathĩka mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na kwĩnyihia na kuohera ona gũkirĩrĩria 13 mũgĩkiraranagĩria na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ agĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũtetanĩtie na ũrĩa ũngĩ kĩohanagĩrei inyuĩ o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. 14 na mũico ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ gĩagai na wendani na nĩguo muohanagie maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩre kũna. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũkũina rwĩmbo namba 449 iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 351 nĩguo tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo. Ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha
Twahoya twoiga ndugatuhituke nima kuria Jesu wathiaga ugikaga wega akorire mutumia watuire na thina indo ciake igathira agathie kuria arigiti ndawa cia kindagitari na cia kienyeji na ndateithikire wacera kuo kimwika wega riria wathiaga Batimayo aigwe kwi ni mugamba uria urahituka ti wa kawaida akiuga Jesu muru wa Daudi njiguira tha na riria wamwihuguriire ukimwira acoke kuona igithe Mwathani we wa mageganio ndugatuhituke Mwathani makiria mahinda-ini maya bururi uihurite nduma na maundu magoka manyitanite ri reke Mwathani ndugatuhituke cera gwitu twika mugeni we niwe moini wa rwimbo igire ati onokorwo indo ciakwa ni njoru na ikahurunjuka ndakuhoya utonye tondu ona watonya ri ni uguthondekera gituro na giikaro kia ngoro yakwa tonya Mwathani onokorwo kwi magigi tonya Mwathani onokorwo kwi na thithi tonya you venture in Jehovah no cenjie maundu toria makoragwo ndugatuhituke Mwathani Ngai witũ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mĩaraho ĩno nĩ tũkũrĩa mũgate na tondũ nĩ ũkwenyũranga Mwathani ndahoya naguo tugi waku ũnjigane na ũhe Mwathani kiugo kĩrĩa kiumĩte na kũrĩ we na niĩ ndaiga nĩ ngũneana ta ũrĩa ũgũkorwo ũhete kuma matu-inĩ andũ aya aku Ngai marorathimwo andũ aya marwekwo wega matigoikara thĩ nĩ kũrigwo nĩ kũrĩ na andũ ogĩ mũno ona kũngĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ no Mwathani wathurĩte ũkoiga nĩ ngarũgama ngwenda kwĩnyihia mũno wendo waku wonekane wanjĩrire rĩrĩa wanjĩnyamũrire atĩ ndareka andũ makuone nawe nĩ ũrĩkaga maũndũ manene wĩ thĩinĩ wa Mwathani wa ũtungata wakwa rĩtwa rĩaku rĩrogocwo onekana Mwathani tũkũgũithia kĩeha tĩri-inĩ ta nguo ndembũku nawe nigetha ũtũhumbe gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia amen amen geithia mũndũ ũcio wĩ guoko kwa ũmotho na kwa ũrĩo ũmwĩre karibu sana katika nyumba ya Bwana njĩtagwo evangelist Fred Jenga na andũ arĩa mathikagĩrĩria wega ngwĩciria nĩ moigua rĩtwa Jenga nĩ rĩradominate nĩ mũranyita ũguo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩingĩ mũgeni witũ etagwo Jenga ciarĩndĩ witũ nĩ wa Jenga nake ndaigua mwena ũyũ no ndinona guoko Jenga nĩ Ngai Mwathani arogocwo na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha niĩ rũgongo ndĩrĩ o kuo na no ndĩrahunjia Mwathani ngĩrĩmaga tondũ Gĩkũyũ kĩaririe gĩkiuga kũrĩma nĩ kwĩyenda na nĩ ndĩrakĩruta wĩra wa Ngai na ngaruta wakwa nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ twahunjagia tũkaruta wĩra wa Ngai mũno gũkĩra ũrĩa tũrutaga witũ na maandĩko moigaga atĩ rĩrĩa Sulaimani akaga nyũmba ya Ngai maandĩko moigaga nyũmba ici ciambataga cirĩ igĩrĩ nyũmba ya Ngai na nyũmba ya mũthamaki ciambataga concurrently citwaranĩte ci cierĩ koguo ya mũthamaki ĩgĩakwo onayo ya Ngai no ĩreka atĩa no irakwo koguo no ndĩrahunjia na maũndũ makwa no ndĩreka na Mwathani arogocwo ngoro yakwa ĩna gĩkeno kĩrĩa gĩtangĩeretheka nĩ ũndũ wa Ngai kũhe kahinda ga gũka gũkũ Mũkũyũ na nĩ ndĩmwĩraga gũkũ Mũkũyũ nĩ kwa maitũ gũkũ nĩ kwa maitũ na ndĩmũhoyagĩra biũ ngera Ngai aromũririkana ndatũraga hunjagia na gũkũ gwitũ na ngahunjia na gũkũ mahuti-inĩ no ndĩgwĩtire mahuti-inĩ no rĩrĩa niĩ ndokire Mũkũyũ rekei ndĩmwĩre arĩ na ithe witũ ndĩ mbere ya Ngai ũtungata wakwa Ngai akĩwaramia Mwathani arogocwo my ministry was established no ĩkwĩrĩrĩ no ũkorwo ũrĩ kuo no gũtimire mũndũ ũmenyaga nĩ ũkire na Ngai akĩhe andũ a bata mũno na ndĩrageragia kwĩririkania ũrĩa Ngai andehire Mũkũyũ ngamenya Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ na itingĩtuĩrĩka tondũ rĩrĩa ndokire Mũkũyũ
ngĩhunjia kĩhunjio kĩa mbere rĩu nĩrĩo rita rĩa mbere ndarĩkia kũhunjia ndarũmĩrĩirwo nĩ mũcirika waikarĩte thĩ ta inyuĩ akĩnjũria nĩkĩ wĩkaga, what do you do in life? Ngĩmwĩra ona niĩ ndĩrĩ o kuo na ndĩreka maũndũ ũrĩa mekagwo nĩ andũ. Akĩnjĩra ndũ nĩ ũndũ wa njĩra, akĩnjĩra ndĩrakũria wĩkaga atĩa, na mũndũ ũcio akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia one ũndũ ũrĩkaga. Mwathani arogocwo. Na ndĩrenda gũkwĩra niĩ ndirĩ ndacarĩnjwo na njĩra ta ĩyo, na ndirĩ ndacemania na destiny connector ta mũndũ ũrĩa ndacemanirie nake hĩndĩ ĩyo. Kuma hau ũguo rĩ, ngĩkĩanjia kũhunjia o gũkũ nĩ mũrakĩririkana, na ona itahunjĩtie mũno Elder Ndegwa ũyũ wĩ thutha wakwa akĩnjĩra nĩ ahe gĩkero gĩtagwo horn speaker. Nĩ mũĩ gĩkero gĩtagwo horn speaker? Ndire macini cia kũhunjia, no Elder Ndegwa akĩnjĩra nĩ ahe gĩkero. Nĩ mũrona Ngai akĩnjũkĩra? Nĩ ahe gĩkero, no ta mũndũ akiuga nĩ akũgũra ngari ũkamba kũgũra side mirror. Nĩ ũrona? Ũkaka kana ũkagũra gatawa karĩa insigacigi no gathutha ũkiuga no ũgeka atĩa, no ũkagũra ngari. Elder Ndegwa akĩhe horn speaker. Na tũikarangĩte oro ũguo ngĩhunjagia, na nĩguo ndĩrerire athuri maranjĩtĩte a PCMF handũ ha mũrũ wa ithe witũ tũretĩtwo na haha district ye na haha rũgongo. Ndĩramera ndathire ndahunjia gwĩ Sunday, Monday ngĩyumĩria ngĩthiĩ Rũirũ ngerete harĩa Cooperative Bank, tũgĩcemania na mũcirika ũmwe waikarĩte twathĩ ũguo mũikarĩte, akĩnjĩra mũhunjia nĩ ũratũhunjĩirie wega mũno, na mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ niĩ ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Na tondũ oimĩte na bengi na nĩguo wega watua gũthiĩ taũni tigaga kũgera njĩra cia na thutha atĩ wĩogeraga ona kũrĩa atĩ ũgeraga na kũrĩa Nyongo Plaza atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩyumĩrĩtie mũno. Geraga na gũkũ mbere ĩtagwo manifestation, kwĩonania. Niĩ ndakĩgerete bengi-inĩ na nĩ wega tondũ rĩrĩ environment ĩrĩo rĩ nĩwe etuaga hau ũrĩa hahana. Rĩrĩa ndĩracemanirie na mũrũ wa ithe witũ ũcio akĩnjĩra ngũtonyete hau ikũmbĩ, niĩ ona ndiaririkanaga bengi ĩtagwo ikũmbĩ. Na rĩu rĩ na nĩ ndeka agĩcoka mũhuko wa thutha, na ndĩmwĩraga kumagaria mũikamba nĩ kũmũringia nĩ kũmũringia mbagathi, agĩcoka akĩruta kĩbeti. Nĩ ũrĩ wona mũndũ agĩgũtarĩra nginya ũkona ta thũkire, agĩtara 1 2 3 4 na 5 akĩnjĩra thiĩ mũrũndũ wa Ngai ũkarĩe ranji. Ndĩrenda gũkwĩra ndamũrorire ũguo akĩbuĩria ũguo ngĩtonya mũkawa ũrĩa wĩ hau wĩtagwo Ndigithũ ta mũndũ wa Ngai. Atĩrĩrĩ, andũ mahana ũũ rĩ no mathitange mbere ya Ngai. Ũngĩraga Ngai nĩ wega, Mwathani arogocwo. Ka mũico nĩko ndĩrenda kũrĩkia nako. Hĩndĩ ĩmwe ngiuma kũrĩa tũikaraga Mũrera pana, ndakoretwo ndaimĩte na Gatũndũ mũciĩ, ngĩũka ngĩpaka ngari harĩa hetagwo Plaza, harĩa ndũng'ũ tũnyuaga thubu hetagwo atĩa harĩa hatene ũtanathikinya kũrĩa reri-inĩ kwanyu hau ũguo Plaza ĩtagwo Plaza. Ngĩrũgamia ngari hau Plaza ngiuga thiĩ handũ ha ngũgĩ nyũmba ya kũrĩa kwa Ndũng'ũ Buroti thiĩ ngenjwo. Na rĩrĩa ndathire njohetwo cuka ũguo ngĩigua thimũ yarĩra. Pastor Jenga wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ haha Kĩnyũthi. Akĩnjĩra amba ũke haha he ngari, nĩ ndona ngari yaku, amba ũke kĩ? Amba ũke ngari-inĩ yaku. Ngĩra ngũgĩ njohora. Mũndũ nĩ akinyaga handũ ũkaiga njohora. Ngĩmwĩra njohora ngĩambata ona akoretwo anjia kũhaka tondũ ndamwĩrĩte anyenderu na he kĩndũ tũhakagwo kĩa white ĩtagwo powder. Ngĩmwĩra hura njohora ngiumagara. Ngĩkinya ngari-inĩ ngĩkora mũndũ wa Ngai akĩnjĩra ngari ĩno yaku ndũkũinũka nayo, oro rĩu tũtonye ngari ngũtwarĩre ĩthiĩ kahakwo rangi. Ndũng'ũ wĩ mũira? Ngari yakwa ndainũkire nyitĩte magoti na kĩrĩkanĩro ũguo. Mũtumia akĩnjũria ngari watwara kũ? Ngĩmwĩra ũũ nĩguo Ngai wa Isiraeli okaga, ũũ nĩguo Ngai wa Isiraeli okaga. Ngari yakwa ĩriko, niĩ ndĩrakwĩra ndathire mũthenya kũmĩrora, mũthenya ũyũ warũmĩrĩire ngĩthiĩ kũmĩrora ngĩrigwo ka ngari yakwa ĩracenjanirio, yambũrĩtwo ĩkĩhakwo rangi ĩgĩkwo maũndũ mothe. Andũ a Mũkũyũ Ngai aromũrathima. Hallelujah, hallelujah. Ngai warĩa Baba thikĩrĩrio nĩ igũrũ
ngoro igĩrĩ. Mũndũ nĩ arĩ ngoro igĩrĩ. Nĩ kũrĩ ngoro njororo ta nyama ĩrĩa Ngai erĩire ciana cia Isiraeli. Akiuga thĩinĩ wanyu nĩ ngaruta ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga, ndĩmwĩkĩre ngoro ĩngĩ njororo ta nyama. Ngai arwetĩkĩra tũgĩe na ngoro njororo. Ngoro ĩyo ĩngĩ nĩ ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga. Ndĩrĩ ũndũ yonaga mwega na ihiga ona rĩngĩtũũra maĩ-inĩ, kahiga karĩa gatũũraga rũĩ gatũũraga gathambagio nĩ maĩ na gatirĩ ũndũ gekaga. Ngoro ĩyo nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo Daudi aririe thĩinĩ wa Thaburi 51 akiuga, Mwathani nyũmbĩra ngoro ĩngĩ ĩtarĩ na gĩko. Create in me a new heart. Ngai aretĩkĩra gũtũmbĩra ngoro njerũ ĩtarĩ na gĩko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tondũ woguo tũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda gũthiĩ kiugo-inĩ na njĩra nguhĩ mũno, tondũ Wanjenga nĩ anjĩrire gĩthomo gĩkĩ gĩthiraga thaa 6:30. Na ndiakĩneo kameme thaa 6:30. Na nĩ ndĩrakĩmenya mathaa maitũ no matũtindĩkĩte, no ngwaria na njĩra nguhĩ tũcoke tũhoe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa marithiano katika maisha, reconciliation and cohesion in life. Gũcokanĩrĩra na kũiguana thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩrĩa ndĩraheirwo thimu ĩno ndathoma, he ũndũ Mwathani andirikanirie na ũndũ ũyũ wahanĩkire ta mĩaka, reke tuge mĩaka 7 kana 8 ĩrathiĩ gũthira. Ndathire ndĩ kũndũ gwĩtagwo na Rumoro, ngĩũka mũciĩ, ngĩkora my brother ũrĩa twatigĩte mũciĩ mũthĩ arĩkia kũhurũka. Tukimwira ikaragie mami, tugikora my brother nake ni atekira advantage ya muciĩ. Mami gukinyaga mweri 5, mami ageterio taxi Gatũndũ, agatwarwo bengi akaruta mbia, mami agacoka akagũrĩrwo kanuthu ka nyama na gacukari, agekĩrwo taxi akainũka. Mũrũ wa maitũ agatigwo na mbia ciothe cia mami, agatigwo Gatũndũ akĩburudika. Na rĩrĩa ndokire ngĩheo ũhoro ũcio, rĩu angĩgetera ningĩ mweri iria ikinye, tondũ mami akĩrĩ mũndũ wa thirikari, angĩgakinyĩra ningĩ mweri iria ingĩ ikinye, gũkũ mũciĩ akĩanjia kũirigũra mũciĩ, kũndũ kwarĩ mĩberethi, kũndũ kwarĩ iting'i cia cinda, kũndũ kwarĩ mabati, tũgĩkora endetie indo ciothe. Ngĩigua mũtwe wacamũka. Ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ kwĩ OCS Gatũndũ ngĩmwĩra ndĩrenda ũhe thigari tũmũgĩre. Na my brother agĩũka agĩkuo na akĩhũrwo mũno nĩ thigari na agĩkĩrwo ngari-inĩ na ngĩigua ta ndatuĩka mũhotani. Victory was on my side. No njikarĩte ũguo na no ndĩrahunjia na my brother Kenya-rĩ, ngĩigua mũgambo na ndarĩ mahoya-inĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũriba. Ngĩigua Mwathani anjĩra atĩrĩrĩ, ũtangĩrekera mũrũ wa nyũkwa no muohorithie, ũtungata ũyũ nĩ ũgũkũritũhĩra mũno. Iyo nĩyo ĩtagwo reconciliation. No ũhoro ũcio ngĩyũmia na ngĩtua ti ta ndaigua. No ndĩrakwĩra ndathiĩ kũhunjia ũhoro ũgathira. Niĩ o mwenyewe ndamũnyitithĩtie. Ngĩthiĩ ngĩaria na OCS, ngĩmwĩra mũrekererie rĩu ũguo reke inũke. My brother nĩ ngũririkana akĩrehwo kuma na kũu cero thĩinĩ. Okire niĩ ngĩona tarĩ gũcenjanirio. Kaĩ kwa borithi gwĩkũru atĩa? Mũndũ gũtonya ta gĩkĩ bonge kĩa mũndũ. Okire ahinyĩrĩrĩkĩire ũguo, akĩnengera ũguo kwa kĩnjĩra brother, nduta gũkũ. Na niĩ ngĩmwĩra nĩkĩo mũthenya nĩ wakinya. Nĩ ndoka gwĩka atĩa? Gũkũruta. Na rĩrĩa twathire tũkĩkĩaragia ũguo, tondũ niĩ no niĩ mwenyewe ndathire ngĩmũgũrĩra nyama na ngĩmũria ũkwenda kĩ? Akĩnjĩra atĩrĩ ndĩraigua mũtwe ũritũhĩte, ndwara harĩa ha nyina wa njaũ ngũrĩre ĩrĩ. Ngĩmwĩra riganĩrwo niĩ ndirutaga wĩra ũcio. Ngĩmũria nĩ ũkũnyua cai, nĩ ũkũnyua iria, nĩ ũkũnyua soda? Akĩnjĩra rĩu-rĩ kĩhe igana tu brother na maũndũ maya reke mathirĩrĩkĩre. No nĩ ndacokire njikarĩte ũguo, ngĩthiĩ ngĩta mũrata we ngĩmwĩra ũthiĩ mũke na my brother nĩgetha twaranĩrie. Na rĩrĩa twaririe ndaiguire tarĩ mũrigo waima ciande-inĩ ciakwa wagwa. Nginya ũmũthĩ
ngaigua Ngai nĩ anjohora mũno. Mwathani arogocwo. Ndirenda kuga atĩrĩrĩ, nĩwona ũguo mũhĩtanagia na andũ anyu, nĩwona ũguo mũhĩtanagia na andũ gũkũ kanitha-inĩ, nĩkĩo mũthiĩre waku, nĩkĩo mwĩgendere waku wa kĩroho ũtũraga wĩna thĩna, nĩ tondũ wa kũhĩtania na andũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũthiaga. Rũgendo rwa Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri gũthiĩ bũrũri wa Kanani rwarĩ rũhũthĩre thikũ 11, no rĩrĩ njĩra yao nĩ yaraihire mũno, tondũ wa mbere kĩrĩa mekire Mwathani amerire bũrũri wa Edomu nĩ kuga nĩ kwa Esau, na Esau marĩ a nyina ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, na Jakubu nĩ wa Isiraeli. Makĩrwo bũrũri wa Edomu mũtiganakinyithie kũgũrũ gwanyu ũguo, tondũ ndikamũhe kĩndũ oro nakĩ. Koguo Mũisiraeli agerire njĩra ndaya mũno nĩ ũndũ wa kũhĩtania na mũrũ wa ithe mbarĩ ya Esau. Nĩ mũranyita kanitha? Rũgendo rũkĩraiha mũno nĩ ũndũ wa kũhĩtania na mũrũ wa ithe wao. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ kanitha wa Mwathani, nĩ ũkuona ũguo andũ marutanagia tũndũ tũtarĩ bata. Ndĩrenda gũkwĩra no wone tarĩ ũhũthũ, no nĩ ngoma ĩkoragwo ĩgũtegete, nĩgetha ndũkae gũthiĩ na mbere ũtũũre ũterethaga handũ hamwe. You'll be timing the whole of your life handũ hamwe, nĩ tondũ mũtiaranagĩria na mwarĩ wa nyũkwa, mũtiaranagĩria na mũrũ wa thoguo, ndwendaga kũmona, meciragia ũgokĩra ũgaikara thĩ. Nĩ kwĩ andũ meciragia mũndũ agokĩra agaikara thĩ akarigwo gwĩka atĩa. Ũkĩriragĩria andũ makue magakua rĩ, no reke ngwĩre, wenda gũikara mũtũrĩre mwega, wenda gũikara wega, iga mĩrigo thĩ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩ, athiĩ kwa Labani aikara mĩaka 21 rĩ, nĩ gwakinyire handũ akĩona mũndũ ũyũ mũthoni wakwa gwĩtwo Labani ndakareka njoke bũrũri witũ. Na mũndũ gwĩtwo Jakubu agĩĩta thĩinĩ wa mbuku ya Genesis kĩambĩrĩria 31, agĩĩta atumia ake akĩmera rĩu rĩ, thoguo nĩ njokete kuona andoraga manyira na ndanyendaga. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka rĩ, no kumĩra tũkumĩra na kĩrĩa twĩ nakĩo, tondũ twatũra gwa thoguo tũtigateithĩka. Na watumia acio makiuga atĩrĩrĩ, baba ndatwendirie, ithuĩ tũtirĩ na thirĩ, we are not indebted with our father, tũtirĩ na thirĩ twĩ naguo na baba, koguo nĩ tũthiĩ. Na mũndũ gwĩtwo Jakubu na mũtumia wake na ndũũru cia ng'ondu na indo ciake ciothe makĩoya thabarĩ. Na rĩrĩa moire thabarĩ rĩ, mathiĩte ta thikũ 7 rĩ, Labani thikũ ya gatatũ akĩũria atĩrĩrĩ, Jakubu arĩ nakũ? Akĩrwo nĩ ariũ ake, Jakubu ararũmire itaha na arombũka narĩo, koguo nĩ athiĩte ndũngĩmuona. Labani akĩharĩrĩria mbarathi na akĩharĩrĩria indo iria ciothe arĩ nacio, na andũ a ita makinyĩre Jakubu nĩgetha amũrage acokithie indo iria Jakubu atahĩte. No maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, atĩ Labani arĩ rũgendo-inĩ rĩ, Ngai akĩarĩria Labani. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aragia. Ndũ ĩrĩa ũcio mũriganĩtie tiga gũcũnga, Ngai nĩ aragia. Labani ararĩrio nĩ Ngai, na Ngai ararĩria Labani, na Labani wa mbere arĩ idol worshipper, arĩ mũhoi wa kĩ? Wa mĩhianano. Koguo Ngai angĩenda gwaria gũcommunicate na kĩũmbe o gĩothe no akĩarĩrie. O ndarĩirie bunda ĩrĩa yarĩ ya Balamu, akĩaria na mũndũ gwĩtwo Labani akĩmwĩra nĩ ngũkũrekereria ũkinyĩre Jakubu, no wakinya harĩwe ndũkamwĩre ũndũ mũũru kana mwega. Ũguo nĩguo Ngai atũgitagĩra. Mwathani arogocwo. Ti maũndũ atĩ ũĩ kwĩgita, aca, nĩ Ngai waragia mbere na thũ citũ itikae gũtũkinyĩria mĩguĩ. Mĩguĩ nĩ mĩingĩ mũno, no Ngai akaria nacio ikahorerio. Nĩ tondũ maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkagĩa mũkaiguana na Ngai rĩ, onake Ngai nĩ agatũma mũgĩe na ũiguano na thũ cianyu. Labani nĩ akinyĩra Jakubu akĩmwĩra, niĩ ũngĩtaha atĩa indo ciakwa, no tahe airĩtu akwa, no tahe rũũru rwakwa. Akĩmwĩra tiga Ngai wa thoguo, Ngai wa Isaka na Ibrahimu anjarĩirie ũtukũ, niĩ no ngũgerengerwo. Nowe mũndũ gwĩtwo Jakubu akĩmwĩra, niĩ ndũire gwaku, na nĩ wega kũrutagĩra thũ ũira.
akimwira nduire gwaku horagwo ni heho tuko na muthenya ngurĩithagiria ndũru cia mbũri na ngagwĩkĩra maũndũ mothe na mbũri ĩngĩthiĩ ĩrĩo nĩ nyamũ ĩgĩthaka-inĩ we nĩ kũndĩhia ũndĩhagia koguo caragia ũrĩa ũngĩnina no nĩ ngũcokia ngatho tondũ Ngai wa baba ũrĩa ũnjiguagĩra tha tiga nĩwe wanakorwo mwena wakwa ũngĩanyinũkia moko matheri nĩguo mũcukani ndarĩ ũndũ ũngĩendaga endaga brother ũkainũka moko matheri no wega nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũheaga kĩoneki Ngai nĩ atũheaga rĩrĩ ũguoko wa meciria ũkamenya njĩra ĩrĩa ũkũgerera mwathani arogocwo mũndũ ũgwĩtwo Labani magĩikara maroranĩte ũguo na Jakubu Labani akĩũria Jakubu ũkwenda atĩa akĩmwĩra tũgũcokanĩrĩria kĩrũndo kĩa mahiga nona ũrĩa mahiga ta ũrĩa teba itaga mahiga makĩra ndungata cokanĩrĩriai mahiga magĩthondeka kĩrĩhũmba kĩa mahiga makiuga atĩrĩrĩ nĩtwekeranĩra we make a covenant today atĩ we Labani ndũgakĩra haha na niĩ Jakubu ndigakĩra harĩa njũkĩte na kũrĩ we koguo nĩtwekĩra boundary niĩ nawe Labani tũtikonana rĩngĩ tene na tene mwathani arogocwo na kanitha ũguo nĩguo renda mũthenya wa ũmũthĩ andũ mekĩre boundary na shaitani atĩ niĩ shaitani gwaku ndũkanyona kana nĩ gwĩke atĩa kana nĩ ngerere mathĩna-inĩ kana nĩ ngerere atĩa kana nĩ nyone moritũ marĩkũ I have put a boundary I will never trespass to your territory ndigoka gwaku shaitani na magĩkĩaranĩria ĩno nĩyo ĩtagwo reconciliation Labani agũtũkũyanĩte okĩorage Jakubu no rĩrĩ Jakubu akĩrũgama akĩmwĩra rĩu nĩ kwaranĩria ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ kinyaga ũguo andũ matũraga mehithanagĩra ndũngĩtonya matatũ ĩna ng'ania ndũngĩthiĩ mũkawa tondũ nĩwona ng'ania aca Ngai arenda andũ maranĩrie mwathani arogocwo Mũgĩkũyũ aigire Mũgĩkũyũ kana Mũkabi korwo nĩ maririe matingĩekire atĩa matingĩarũire na kwaria nĩ kwendana andũ nĩ maranĩrie ũngĩona mwakiranĩra rĩ ũmenye hena ngoma ĩkinyĩte ikinya mwathani arogocwo rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu agĩthira na agĩtherema mũno nĩ gwakinyire handũ marĩkania na Labani akiuga nĩ egũcoka kũrĩ mũrũ wa ithe wetagwo Esau na nĩwe atigĩte amũheni agakuo rigithathi wake na mũndũ gwĩtwo Jakubu ona arĩ na indo na ũtonga mũingĩ ngoro yake ndĩahurũkire thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ o ta ũguo itahurũkaga ndanyitithia my brother ũguo noguo ngoro iguaga ĩna thirĩ kũrĩ andũ arĩa wahĩtĩirie no wona iguage ta ũhotanĩte no thĩinĩ wa kilindini cha moyo wako bado kuna deni unasikia inakukwaruza mũndũ gwĩtwo Jakubu ahenirie Esau agĩkuo rigithathi wake no nĩ gwakinyire handũ akĩharĩria rũru rũnene rwa mbũri na agĩtũmanĩra mũrũ wa nyina Esau akĩmwĩra brother tũtũire twamũkanĩte tũtũire tũmenanĩte tũtũire tũthũraine no rĩu rĩ nĩ niĩ ndagũtũmanĩra ona okorwo tũtionanaga rũheni rĩ ndĩrenda twaranĩrie ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa mũkũyũ ũngĩkenda kũgacĩra nĩ kũrĩ prosperity ũcaragia na kĩo gĩaku nĩ kũrĩ prosperity ũcaragia na meciria maku no nĩ kũrĩ breakthrough Ngai aheanaga kũringana na ũrĩa ũikaranagia na andũ mwathani arogocwo Daudi mũndũ gwĩtwo Jakubu akĩmenya nĩma nĩ njĩkĩte maũndũ mothe ndaimire niĩ gwitũ na rũthanju rũtheri na rĩu mwathani ũhete atumia ana ndĩna makĩria ma ndũru nene cia mbũri no rĩrĩ ngoro yakwa ndĩrĩ na thayũ no thayũ wagaga nĩkĩ tondũ tũtirĩ ũiguano na mũrũ wa maitũ ũrĩa twaimire ndemwe agĩtũmanĩra Esau na makĩaranĩria and they reconciled praise the Lord magĩcokanĩrĩra na nĩkĩo maandĩko marĩa twathoma thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi ĩraiga atĩrĩrĩ Thaburi 133 ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno andũ arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe gũikaranagia maigua-inĩ no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyororoka na nderu ya Haroni o nderu ya Haroni makanyororoka o nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake
is just like an anointing fragrance. Nĩ ta maguta maranunga wega. Na maguta maya rĩ maraitikĩra mũtwe-inĩ wa Haroni, na Haroni mũmenye arĩ mũthĩnjĩri. Na maguta maya maragĩa na breakthrough ya kũharũrũka nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aya nĩ maikarĩte mena ũiguano. Na nyamũkano rekei ndĩmwĩre, ona rũthũro rũrũ, ona divisions ici wonaga cia ũkabira, na nĩho tũrorete gũikio thĩinĩ wa kĩbũrũri, tondũ tũrerwo ũyũ nĩ aikaraga ũyũ ararũmĩrĩra ng'ania. Shetani akitaka kudhurumu watu wa Mungu anawagawanyisha kwa majimbo. Shetani agayanagia andũ, ũyũ agathiĩ mwena ũyũ nĩ wa mwena ũrĩa, na rĩrĩ wona mwagayũkanio ũguo mũtirĩ hĩndĩ mũkehanda. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, where there is unity, God will command a blessing. Harĩa hena ũiguano, Ngai nĩ gwatha athaga kĩrathimo. Nake Shetani tondũ nĩ amenyaga hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũiguano rĩ, arehaga nyamũkano. Nĩkĩo na kanitha-inĩ wathiĩ kwaya-inĩ kwĩna andũ maraina kwaya no matingĩaranĩria. Nĩ mũrĩ muona ũguo? Nĩ mũtiracokia, mũtirĩ muona. Waya ona ũkona mũndũ na mwarĩ wa nyina matingĩaranĩria. Andũ me gĩkundi-inĩ kĩa EVC nĩ mararuta wĩra wa Ngai na nĩ marutaga wega, no gũtirĩ mũndũ ũngĩona ũrĩa ũngĩ. Ũyũ agĩkorwo nĩ macini aroha, no ũyũ ũngĩ arahũra keyboard, maroranaga na ritho rĩa kĩmeno ũguo. Ũcio ti Ngai, ũcio ti Ngai. Ndũkanehenie. Maandĩko Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, ũtanarehe mũhothi waku wĩkĩre kĩondo-inĩ, amba ũcoke mũciĩ mũiguane na mũrũ wa thoguo. Mwathani arogocwo. The spirit of reconciliation and cohesion in the church and in the body of Christ Jesus. Tuiguane andũ a Ngai. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Kolosai, atĩ tondũ wa ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athuure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe. Tondũ wona wathurwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũburemu na kĩũndũ. Ta rĩu niĩ rĩrĩa ndahonokire, andũ makiraga makaiga atĩrĩrĩ, na mũndũ ũcio nĩ aiyaga. Nĩma nĩ ndaiyaga, no thĩinĩ wa Ngai I'm a new creation. Aya, ona my brother ũyũ ndaikithĩtie thĩinĩ agĩthire akĩra baba atĩrĩrĩ, na ndũkae kũmwĩtĩkia mũno atĩ tondũ nĩ araiga atĩ nĩ arekire atĩ kanitha-inĩ. Ndũkae kũmwĩtĩkia mũno, mũndũ ũyũ nĩ tũĩ thakame yake nĩ ĩrĩ ũici. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩ kuona atĩ mũrĩ athuure nĩ Ngai, atĩ we nĩ gũthurwo wathurirwo nĩkĩ? Nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe. Koguo watonya thĩinĩ wa Ngai, automatically you became cleansed. Ũgatuĩka mũndũ cleansed, mũndũ mũthambie, mũndũ sanctified, ũgatuĩka mũndũ mũthambie. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwekwo ũguo na mwagĩrĩra kũnarĩ, maandĩko makaiga mwĩhumbĩre wa ngoro ti wa nguo. Tondũ kũrĩa gwitũ Gatũndũ kwĩ ndaimono etũraga yorũraga kuo, ũkaigua ũyũ nĩ marerana Mwathani arogocwo, nĩ kwega, agĩra, tinda thayũ, nĩ Mwathani arogocwo. Na watuĩria kĩrĩa kĩratũma andũ mamũkane ũguo, nĩ tondũ mwohete gĩtambaya nginya matũ. Nĩ mũrĩ mwona ũguo? Na ũrĩa ũngĩ ekĩrĩte nguo ndaya ĩrahata thĩ, acio marutanagia nguo. Nyamũkano yao ĩrehagwo nĩ nguo. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ mũrĩ athuure, na ndũngĩreheria maandĩko maya na ihenya ũguo, tondũ nĩ mwendetwo nĩ Mwathani rĩ, mwĩhumbĩre ũrĩa wa ngoro wa gwĩka atĩa? Mũtirarĩkia, thoma wega. Wa kũiguanagĩra tha na wa gwĩka atĩa? Na wa gũtugana. Mwathani arogocwo. Ngai na arĩkorwo andũ mamenya the secret thĩinĩ wa gũtugana, gũtuĩka mũndũ mũtugi na gũtuĩka mũndũ mwega. Tondũ andũ aingĩ ti atugani, ona waigua makĩaria na kanua ti atugi. No maandĩko moigaga mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, gwake gwatũũrĩte gũtarĩ mwana wa kahĩĩ, o nginya rĩrĩa anyitire athuri erĩ ũgeni, makĩmatuga, makĩmathĩnjĩra ndegwa ya gĩtuĩro, magĩcoka makĩmarugĩra irio cia kũhũna. Athuri acio mahũna tondũ nĩ matugwo kwa Iburahĩmu, makiuga mwaka ũkĩringana thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ gũkarĩra mwana wa kahĩĩ. Koguo rĩ, rĩrĩa ũikaraga wĩ mũndũ mchoyo, wĩ mũndũ mũkarĩ, ndũngĩtugana, wĩ kĩrathimo, ũhingagĩrĩria na nja. Rekei tũtuĩke atugi. Ndwĩre ũcio mũriganĩtie, tuĩka mũndũ mũtugi.
na nä ngå ndå rä muororo guo no Ngai nä egå gå teithia å tuä ke må ndå må tugi na warä kia gå tugana rä na kwä nyihia atä gwä ka atä a å kenyihia na niä nä njå ä andå nä marä ikä ro nyingä he kå ndå thiaga kå hunjia na gå kå mena ya Loitoktok na muthuri uria ukoragwo arugamirire kanitha muthuri ucio ni muthuri murathime no ndungimenya ni tondu wa kwinyihia na tondu twanjiria guthie kuo turi o tumundu tunina nini atugeithagia agatwira ari ithe witu ni mwakinya giukei muonio handu mukuhuruka mugeciria muratwarwo handu gakiumbu-ini murakora mukomboreirwo nyumba guest house mundu yake na ni aingigire ithue turi anake tuthie tukome ona uko ni anake ana tondu urire ni munene no murakomborerwo mundu nyumba yake muru wa ithe witu mwinyihia humbled person. Ngai arenda kanitha wina andu marenyihia na njira yo turehere mandiko nigetha tuthome tuthie turikitie tuhoe mandiko makaiga atiriri kwinyihia na kuma kwinyihia ri ni uhoro wa kuhorera meekness nwe kuri andu ahoreri na nie ne njiraga andu nie ndire muthemba ucio wa andu aria ahoreri ndukanjikire hau ati wiciria ati o ne muhunjia ni kamundu karia kega aca kuhorera nie ne njuy uguo na riri ona gukiririria ugatuika mundu mukiririria mundu wina perseverance mukiririria mundu ati ona ngikwa ati ni mundu wikaga atia ni mundu ukiragiriria mandiko makaiga atia hau kianda mugikiranagira na mukiohanagira o mundu no ria kiria gituritie kanitha na thina ni tondu andu maturaga marurumukagia digging kwenja ithima iria cia uru ng'ani akinjika hindi gwathuranagwo gikundi kina gukiuria no gututongoria IVC na mandoire guoko na ni twaritie nake ugatura umburagia githima kia uru reke ngwire atiriri ni wona uru ni wona marakara ni wona uthu ucio tuirie thiini wa ngoro yaku buku ya thimo yugaga atiriri ni kioria kia mahindi mokio kwaria ni riri ni kuvuthia mahindi magagithie mavuthite na nikio wonaga andu aingi ni mari thina wa mahindi ti kindu kingi ungieheria uru na weheria ruthuro na kwaria ndoru wonaga guo nyururagia andu na njuko mahindi ni mahona katibu kuya thimo yugaga naguo na dawa ya mahindi ni mitheko kamutire moigua guo akire muthumia ati wathire gwa ndagitari wa mahindi agicaririo ndagitari uria mwega muno agigitwarwo na guku Nairobi West akiuria atiriri mukuru wirega gutheka ri akiuga thekio niki na niguo maundu mahatikite naguo mwiri uyu ndituheire ndagitari akimwira o rucine wokira ukarora riũa rĩkĩratha ũkeng'aũrĩra wenda kũnyitĩrĩrwo geka atia ũkanyitĩrĩrwo akĩheo dosi maita matatũ gũtheka rũcinĩ mĩaraho na hwainĩ mũtumia anjirie gũcina mũhu athiĩte ahonete na nĩkĩo Paulo oigaga atĩrĩrĩ for the joy of the Lord is my strength gikeno thiini wa mwathani nikio kinjikiraga hinya nie ndiikiragwo hinya ni mbia mwathani arogocwo na ndiikiragwo hinya ni tondu ng'ania ni anyendete aya atiriri nie ndiikiragwo hinya tondu okorwo ni kwendwo andu aitu othe ni mandegete indi mwiraga they rejected me totally gutire mundu wari batananie riu goko kanitha-ini tukite twina mbue mutwe ati onjiraga nie ndimwendete nie ndiri undu ingiigua ndamenirwo tene ndika mundu kanini ni uraigua ni matharau ta mariku andu anyu ciana mugwanja mehingiire nyumba makiria ngima na niguo Ngai wa iguru ndendete ngima makiria ngima nie hingiriirio na nja njuthagiririo guo kamwanya na gutire wanjitaga njenga witu manjitaga njenga gitu no riri no riu turatwara maguru riu turacemania mutai-ini tukaguthana ciande unjire atiri unya nie ni ndendirwo ni Jesu na akinjigana tondu okorwo ni mathina ri ndamarutirie tene ndika mundu kanini na nguga ta Daudi ndari munini na riu ndi muthuri mukuru wina mbue mutwe na ndire ndona mundu wa Ngai kana mbeu yake mutirarikia ikiurura ikihoyaga mugate mwathani arogocwo na Ngai ni anjikite wega
Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu. Kwaya ĩno tondũ nĩguo mũinaga wega, rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe thĩinĩ wanyu. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu. Nĩ ũrĩ wona mũndũ mũingĩhĩre nĩ ũhoro wa Kristo? Atĩ mũndũ ũcio gũtirĩ ndeto ingĩ mũngĩaria nĩ tondũ nĩ atongire na ũhoro wa Kristo. Na maandĩko makaigaga atĩrĩrĩ, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe. Tondũ mũndũ oka thĩinĩ wa Kristo agĩaga na ĩrĩa ĩtagwo divine wisdom, atĩ mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ atoĩ. Wona wamũkora na kaũndũ gaka nĩ egũkuonia njĩra, nĩ egũkuonia ũrĩa ũngĩka. Na andũ a Ngai rekei ndĩmwĩre, rekei tũgĩikara gũkũ mũhuro wa riũa ũtĩe andũ mũno. Atĩ ũtĩe kĩ? Andũ. Aya andũ ũrona, aya matĩe, Mwathani arogocwo. Tũkĩhunjia na ndũng'ũ. He rwĩmbo twainaga tũkaiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kaba mothe manjũre na ndũrie kĩrĩgĩrĩro. Atĩ nĩ kaba mbia cikare, cikare. Nĩ ũrimũ, mbia cikare. Ndĩrakwĩra tũngĩkohĩga tũmenye ũrĩa mbia ciĩ bata. Gũtirĩ ũndũ tũtonete. Airĩtu twarĩ nao yuthi-inĩ makiugaga atĩ nĩ kaba mũthuri aikare. Nĩ ũgũikaranga kwanyu, nĩ ũgũikaranga. Tondũ maandĩko maigaga the power to give life and death is under the tongue. Na nĩkĩo twĩraga andũ merathĩre maũndũ mega. Rĩu rĩrĩa twahunjagia na ndũng'ũ twoigaga niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ batairio nĩkĩo, bataire nĩ Ngai. Ndĩna Ngai nĩ ngũhota maũndũ mothe. No ĩyo ti gospel ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai agĩũka gũteithia Njenga ageraga harĩ andũ, na nĩ ndĩyoneire ũguo. Ngai andwarire birundi kĩwanja akĩnjĩra niĩ ti niĩ Ngai. Na nĩguo ararĩo nĩ thĩna. Ngĩmwĩra nĩ ndetĩkĩra. Akĩnjĩra rĩu-rĩ ngũgũtũmĩra mũndũ, tondũ niĩ ndĩ Ngai ndĩ matu-inĩ. I command someone. Ngũgũtũmĩra mũndũ agũteithie. Mwathani arogocwo. Kĩrĩkanĩro kĩnjege kĩoguo, na ciana ciakwa ciatũraga mũciĩ, na ndĩna Ngai. Ciatũraga mũciĩ, cingatĩtwo thukuru. Na nĩguo mũthenya ũmwe Ngai andũmĩire mũndũ wĩtagwo Chege wa Kĩnũngi, na Ngai nĩ amwĩkire wega mũno. Ũmũthĩ ũyũ nĩ citizen wa Amerika. Akĩnjĩra mũrũ nĩ wĩtĩkĩtie mũno, no ciana itireka atĩa? Itirathoma. Akĩnjĩra ngũgwethera wĩra. Ngĩũria atĩrĩ nĩ ngũhota na kũhunjia? Akĩnjĩra tu ũhunjagio. Nĩ Mwathani ũhunjagio. Athothi ũkarute itemi-inĩ rĩaku. Ngĩtonya wĩra, ngĩanjia kũruta wĩra, ciana igĩthoma. Korwo ndiacemanirie na mũndũ-rĩ, ũthĩna wakwa no ngĩtũire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Jusufu rĩrĩa anyitirwo agĩikio njera, akira akĩmenya Ngai ndanyamũrire na agathura, akĩmenya kweri kwĩ Ngai matu-inĩ, no Ngai ahũthagĩra andũ. Akĩaria na mũndũ ũmwe akĩmwĩra rĩrĩa wĩ ũkaima njera, tondũ nĩ ũkuma mbere yakwa, wona waima waruta kũngũrũ ũkandirikana. Na Ngai arĩ okĩ? Ngai arĩ o matu-inĩ. Reke ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ ka mũico nĩgetha njũke ndĩkĩtie. Ndanyitirwo nĩ mahĩtia ma traffic, ngĩhingĩrwo Juja. Na rĩrĩa ndahingĩrirwo Juja, na hĩndĩ ĩyo kwanja niĩ ndanyitwo, nderirwo nĩ mũthigari nĩkĩo kwenda ngari-inĩ, ngĩmwĩra ngwenda kĩrĩkanĩro. Ngĩnyita kĩrĩkanĩro, ngĩhingĩrwo cero nakĩo, na ngĩrutithio kĩratũ kĩmwe. Andũ me matharau, kĩratũ kĩmwe. Rĩu ũrathiĩ ũguo, ngĩthiĩ ngĩkaba tabungu arĩa angĩ. Makĩnjũria pastor woka nĩkĩ? Ngĩmwĩra no maũndũ ma gũkũ thĩ. Ngĩhingĩrwo. Na Ngai arĩ okĩ? Arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩonene. Ndĩrenda gũkwĩra mũthuri wĩtagwo Wilson Waithaka, ũyũ wa haha ithe wa Njeri, ahũrire thimũ ĩmwe akiuga he mwanake mũhingĩrĩte. Mwanake ũcio nĩ arekererio na OCS ũnjĩre ũrĩa ũkwenda. Mwathani arogocwo. Wona andũ mahe gĩtĩo, ndwĩre ũcio mũriganĩtie tĩa andũ. Kiugo kĩmwe kĩa andũ aya no gĩkũrute mũkuru-inĩ wa gĩkuũ. Kaĩ Moridekai atatũire kĩhingo-inĩ, ahingũraga kĩhingo, agĩtaraga mbarathi iria iraingĩra. O nginya rĩrĩa gwakinyire handũ mũthamaki akiuga it is time to remember Mordecai.
na riria ririkanirwo ahaicirio mbarathi mundu urari ngoja kifo katiguo cietagwo NK mundu uraikaraga ngĩti-inĩ etereire gũkua etereire ahingũrĩre mundu akĩhaicio mbarathi tondu wa kiugo kĩa mũthamaki kĩmwe tu agwĩkĩragwo ũyũ nĩwe mũthamaki arenda gũtĩithia ũyũ nĩwe mundu ũrĩa mũnene ndamuhoera viva ya Ngai angĩkorwo gwĩ kũndũ ũterethete-rĩ nĩ ũndũ wa kũhĩtania na ciana ici cia kĩrĩndĩ-rĩ Ngai arokũhe revelation ya gũtĩa andũ tondu maũndũ marĩa magũthĩnagia we mena icokio rĩu na mũndũ gũkũ mwathani arogocwo na Ngai e matu-inĩ aikarĩte ũguo atũhete ciana cia kĩrĩndĩ nĩgetha itũteithagie maũndũ-inĩ maitũ mwathani arogocwo mũndũ ũmwe gwake gwatũrire gũtarĩ thitima gũgĩtũra ihinda inene gũtarĩ thitima tondu rĩrĩa anga cia applyagwo cia iria ciatagwo cia last mileage ndarĩ kuo na akĩrigwo gwĩka atĩa na tondu nĩ andũ arĩa mewĩtĩkio atũraga okĩraga thaa kenda agetana no hĩndĩ ĩmwe nĩ okire akĩaria na mũndũ akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ warĩtie na njirani ũyũ waku wĩtagwo Njoroge akiuga atĩ Njoroge ũyũ nĩ egũtũma wĩkĩrĩrwo thiti no tondu onaga mũndũ oro ũguo na etagĩrĩra icokio kuma kwa Ngai-rĩ akĩrwo thiĩ kwa Njoroge ũyũ nĩwe neighbor nĩ egũgũte na magũtianinire wiki thitima itekĩrĩtwo no nĩ ũndũ wake nĩ wega gũtĩa andũ tũgĩtuganaga maandĩko makarĩkĩrĩria makaiga atĩrĩrĩ mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia kũinagĩra Ngai na rĩrĩ mũrutanage inyuĩ ene na nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ mwathani arogocwo nĩ njũĩ gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wahĩtĩria ũrĩa ũngĩ na andũ nĩ mahĩtanagia na njĩra nene no nĩ ũru gũtũra na roho ta ũrĩa warĩ na mũthigari warĩ wa Saũlũ na no atungatire Daudi mũthigari wetagwo Joabu mũrũ wa nyina wetagwo Asahel oragirwo nĩ mũthigari wetagwo Abuneri na rĩrĩa oragirwo nĩ Abuna mundu gwĩtwo Joabu maica-inĩ make mothe atũrire na kĩũndũ thĩinĩ wa ngoro yake aigaga mũthenya ũmwe no ngoraga Abuneri ũrĩa woragire mũrũ wa maitũ Asahel kĩũndũ kĩrĩa gĩgĩtũra thĩinĩ wake na mũndũ gwĩtwo Joabu nĩ gwagĩkinyire ihinda akĩgĩa na opportunity ya kũraga Abner na rĩrĩa oragire Abuna-rĩ Daudi nĩ aiguire ruo mũno akiuga atĩrĩrĩ kĩrumi na thakame ya Abuneri-rĩ ĩrocokerera nyũmba ya Joabu thĩinĩ wa nyũmba ya Joabu gũtikanage mũndũ ũgũthiĩ na mũtirima thĩinĩ wa nyũmba ya Joabu-rĩ gũtikanage mũndũ ũkura tondu wa mũthiori thĩinĩ wa nyũmba ya Joabu-rĩ gũtikanage mũndũ ũgũkua agĩte irio nĩkĩ gĩatũma nĩ tondu wa kinyongo na roho ya kisasi gũikaraga hingo ciothe ndũrĩ ũndũ wonaga mwega reke mwathani atũmbĩre ngoro ĩtarĩ na gĩko nĩ mũngĩraiga ameni ina Ngai atwehererie ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũgĩe na ngoro ta ya mwana ona ũngĩmwĩra ndũgacoke gũthiĩ kwa ng'ania ũkamũkora kuo ndũkaragie na ng'ania na ndũgathake na ng'ania mwana ũkũmũkora kuo nĩ tondũ mwana ndarĩ ubaguzi no imũndũ ici nene ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũaga kĩrathi iganĩra ndũngĩmwarĩria ndũngĩmũgeithia ndũngĩmwĩka atĩa rekei tũgĩe na meciria na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo haleluya rũgama na magũrũ maku na gũkĩrĩrĩria maũndũ mothe-rĩ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ me nyũmba ĩmwe maiguaine atĩ no ta maguta marĩa manungi wega maitĩrĩirio mũtwe-inĩ wa Haroni makanyarũrũka na nderu ciake o nginya kanjũ-inĩ yake nĩ ũhoro mwega atĩa andũ a kanitha wa Mũkũyũ no gũkorwo nĩ agenda mwarĩ nayo mũkĩhĩtũkia gwĩka ũndũ mũna na mũkĩgĩa na tũmaũndũ controversial ũcio ti ũndũ wa gũtũma mũmenane ũcio ti ũndũ wa gũtũma mwamũkane rekei tũgĩe na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Kristo tũingĩhĩrwo nĩ Kristo thĩinĩ witũ na tũtuĩke kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ harĩa hena ũiguano-rĩ mwathani nĩ athanaga kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hinga maitho maku twĩ mbere ya Ngai tugire ngoro nĩ igĩrĩ
thiini wa muturire uyu ngoro ni igiri ngoro njororo ta nyama na ngenyumu ta ihiga ni wega wire Mwathani ni ngwenda ngoro njororo ni njui ndiri muohaniri ni njui ni ndi muku thiini wa ngoro yakwa no riri murigiti wa ma the great physician ndoka nigetha uthondeke nyumbira ngoro ege Daudi ari muthamaki na akimenya weakness yake akira Mwathani create in me a new heart Mwathani nyumbira ngoro ege ngoro etari na giko nake Ngai ni njui ni egututeithia na ni egutuguna muno ni ngwenda guteithio ni Jesu ni ngwenda guteithio ni Jesu ni ngwenda guteithio ni Jesu kuhoyaga andu wacheza vyombo korwo mwamba gutukireria hanini inanda mureke andu aya Ngai methikiririe tondu ni ihoya twinario ria kumbirwo ngoro engitari na giko nigetha tuhote kuiguana na nigetha tuhote kugia na maundu macio twerwo gutugana wendani kuhorera gukiririria twire Mwathani atumbire ngoro etari na giko nake Ngai ni egutwika uguo thiini wa ritwa ria Jesu ni ngwenda guteithio ni Jesu ni ngwenda guteithio ni Jesu uga wega ni ngwenda guteithio we muoyo ngoro yakwa ione ndugiuke we muoyo ndugiuke Mesia ndugiuke Jesu ndugiuke oi ngoro yakwa iyo tumura kanua gaku wira Mwathani nyumbira ngoro engitari na giko ni ndakaira ritwa riaku mandiko maigaga whomsoever will call upon the name of the Lord uria wothe ugakaira ritwa ria Mwathani ni akahonoka nyumbira ngoro etari na giko nyumbira ngoro ya kwendana ni thuranite muno nigite na muku thiini wa ngoro yakwa no atiriri muthambia wa ngoro muthambia wa thamiri na meciria ndakarika muriro-ini riaku ndokarithambiro-ini riaku Mwathani na nigetha uthambie thambia na ni nguthara Daudi niguo aigire njitururira na muthobi hundurira gikeno kia uhonokio nyumbira thiini wakwa ngoro etari na giko ni theru ngoro ni ciagacire ngoro citu ni ciagacire tutire mundu wonaga ungi agika wega tutire mundu yukagio uri ungi guturaga muku guturaga uhoro wa nyamukano thiini witu nyumbira ngoro etari na giko thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Mwathani ni wega Ngai wa utugi ni twagutia muno ni twakwambararia ni twakunenehia ni tondu we wi mwega mandiko maigaga haria he roho wa Ngai haria ni hohoranagirwo kombo thank you Mwathani ni undu wa utugi waku thank you Mwathani ni undu wa manifestation ya roho mutheru ni tondu haria roho mutheru ariri macoki ni megutwikanga me macoki ma micii itu macoki ma mathina macoki ma moritu ni maratwikanga thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia ni twagucokeria ngatho tuhingite maitho guo twi mbere ya Ngai wenda kuria tu we hau na ni uraigua he undu bataire hari Ngai I would not like to conclude my message itahegekete autakoro ya kuria riri he mundu uraigua ni abataire ni Ngai ni ene ndanona Ngai agika
kiumia kirigite turari kuria Baraka turahunjagia thiini wa revival na Ngai areka maundu manene. Crusade ya Baraka marari nayo hawa Irimu Ngai areka maundu manene. Kiumia ndari kundu gwitagwo Ituro na Ngai agika maundu manene. Ngai uria wari kuu ri no ekiona guku Mukuyu ukimwitikia if you just only believe in your heart Ngai no agwikire undu thiini wa ritwa ria Jesu. We hau oya guoko gwaku na iguru na Mwathani ni egukurathima. Ni wega ni undu wa moko mau ndirona moetwo. Thank you hari Ngai. We woete guoko ri kigongona iniri ni hega iga guoko gwaku thi ukinya ikinya ukwiriria kigongona na nigetha kigongona giki kirigitha the provision cia Ngai iria kirekagiriria. Muini wa rwimbo arainire araiga no hega hari Ngai no hega kigongona ine no hega ona ithuĩ nĩtwĩire kigongona ine no kinya ikinya we ukwete guoko na wewe na any personal need fanya hatua kuja kwa madhabahu katika jina la Yesu. No hega kigongona ine no hega hari Ngai no hega kigongona ine no hega ona ithuĩ nĩtwĩire hari Ngai no hega kigongona ine no hega hari Ngai no hega kigongona ine no hega ona ithuĩ nĩtwĩire kigongona ine no hega. Ngwendaga gwĩta athuri a kanitha nĩgetha tũikare tũrigicĩirie andũ aya moka kigongona-inĩ kĩa Ngai. Kigongona gĩkĩ mũrutagira, kigongona gĩkĩ mũrehaga icunjĩ cianyu cia 10, kigongona gĩkĩ mũtungatagira nakĩo rĩu kĩrotambũrũkia ũhoti wakĩo kĩmũtungatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene, nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũhoyaga aya tũngĩrengera raini ĩno haha mũrũ wa ithe witũ ũke haha mbere nigetha tutige kunyagana muno. Jongea hapa karibu tusije tumetawanyika sana katika jina la Yesu Kristo. Mwathani wewe mwega, Mwathani wewe mutugi, we Ngai we mwega. Angikorwo ni uroka hiuha Ngai ni egugwika wega. Ukotuikanie hau hari athuri kigongona giki nakio giki utuirio tungataga giki utuirio rutaga rari reke nakio gikwariririe thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda twarire kigongona kia Ngai tandaza mikono yako kama vile nimekaa. Tandaza mikono yako mbele ya madhabahu ya Bwana na wĩtĩkie. Wĩtĩkio waku nĩguo Jesu oigire, wĩtĩkio waku nĩguo watũmohone. Mwathani, ndungata ici ciaku nĩ cia kwarĩra guoko, mekuoete moko marĩ kĩrĩndĩ-inĩ na nĩ moimĩra kĩgongona-inĩ, na niĩ ndetĩkia hamwe nao kĩgongona gĩkĩ kĩrorigithatha kĩrĩa mekwenda. Mwathani, haya madhabahu yakazae kile ambacho wanahitaji katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni uzima na unawiri wa mwili, Mwenyezi Mungu ukawatunukize katika jina la Yesu Kristo. Ni kuri ake Mwathani moimira matengeretio muno, matengeretio ni maundu muno, na riria ihenya riatengerirwo muno ri werire Elija ndungata yaku kirorie no nyue tondu rugendo ruria urathie ni ruraihu. Mwathani, andu aya aku ri ni maheo kiria kibatarainie ihenya-ini thiini wa ritwa ria Jesu, nigetha riri magie na spiritual acceleration, magie na hinya wa kumaikia mbere, matuike ta uria Mwathani ukienda thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani, angi mari na mukayo wi kuraya muno na kayo kao ni gathiririkiire macaria mundu mangiitururira, hatire
matirĩ na njĩra ĩroneka, no rĩrĩ Mwathani moka kĩgongona-inĩ nĩgetha kĩmateithie. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, we nĩ wathanaga wĩ Zayuni, Mwathani we nĩ wathanaga wĩ Zayuni, athana nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku arĩa arwaru, kuma ruototia nginya ikinya rĩa magũrũ. Twamũrathĩra ũgima wa mwĩrĩ, twarũgamia ndwari ciothe, twarũgamia ũimbo wothe, twarũgamia mĩrimũ yothe ya thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromwĩka wega, Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake na mwamũkĩre kuma kũrĩ Ngai. Thengio Mwathani. Kũrĩ andũ angĩ gũtirĩ wobici matatonyete makĩũria wĩra, hingũra mũrango Mwathani. Angĩ Mwathani mahinyĩrĩirio mũno nĩ kwaga vĩva, mwande wĩra-inĩ no maragio na kuorotwo na kĩara gĩa kĩmeno. Twagarũrania maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, twaiga arĩa mararagia ndeto ciaku cia kĩnyũrũri marogarũrwo tũnua tũrĩa bani narekirwo marie cia gũkũgatha, nĩ tondũ maandĩko maraiga rũrĩmĩ rũrĩa rwakũnyũrũririe rĩ no ruo rũgakũgatha. Ngai arogarũrania maũndũ arĩa magũthũire matuĩke a gũkwendi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda kũmũtangathĩra there is reconciliation now in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ kũrĩ na gũcokererio, nĩ kũrĩ na gũiguithanio, nĩ kũrĩ na gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai, nĩ kũrĩ na kũramatwo na njĩra nene thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Twagwĩtĩkia mũno Mwathani, nĩ twagũtĩĩa. Tũiga moko maitũ thĩ. Ningĩenda kũria kanitha wĩ wothe o harĩa mũndũ arĩ na aya maimĩrĩte haha mbere, kĩndũ kĩrĩa mbere kĩngĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ nĩ kũneana mũtũrĩre thĩinĩ wa Mwathani. Niĩ ndatũire kanitha-inĩ na nĩ ndainaga na ngeka maũndũ marĩa mangĩ ona ndĩrĩ o mũmaramaru, no mũhunjia nĩoigire atĩ kĩrĩa kĩ bata nĩ rĩĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ningelitaka kuuliza hapa, yawezekana uko kati yetu na ungelitaka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako juu. No wende kũhonokio nĩ Jesũ, ũkuoya guoko na igũrũ, ũkuoya guoko kwa ũrĩo. Kuoya guoko nĩ kuma gĩkuũ-inĩ ũtonye muoyo-inĩ na Ngai atũrage wama. Utanyosha tu mkono wako, tutaomba na wewe. Nauliza mara ya pili, uko pale ungelitaka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako, tutaomba na wewe. Nauliza mara ya mwisho, na ninasikia Roho Mtakatifu anashawishi mioyo hapa ndani ya ukumbi huu wa kanisa. Ungelitaka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ndũkĩhenia we, ndũkĩhenia na andũ nĩmonaga ta wĩ mwega, no nĩ ũĩ nama ndũrĩ waciarwo rĩngĩ. Oya guoko gwaku na igũrũ, nĩ tũkũhoya nawe. Nĩ harĩ nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa rĩrĩ, wa kuonera kanitha ũyũ mũgate wa kwĩgagũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera andũ aya meke wega, andũ aya marorathimwo nĩ Ngai, andũ aya marotheremio magĩthiĩ kũrĩmĩra ũiguano, magĩthiĩ kũrĩmĩra integrity thĩinĩ wa mũtũrĩre, magĩthiĩ kũrĩmĩra cohesion, magĩthiĩ kũrĩmĩra maũndũ marĩa mabatarainie thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ, maũndũ marĩa tweruta rĩ. Ngai ũtwarane hamwe nao, kĩrĩa marĩhutagia na moko mao kĩrorathimwo. Arĩa maremereirwo mũno rĩ, Ngai ũromahatũra tondũ we wĩ mũhatũri wa kĩrĩndĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho. Gũkũ mũkũyũ ũgũtũũra wĩ Ngai na nowe tũrĩgathaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Twahoya na twetĩkia kanitha nĩ uge ameni. Hũrĩra Mwathani rũhĩ no mwĩre nĩ wega, ĩtumũra kanua mwĩre nĩ wega, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani. Utapinduka hivi mũkũgarũrũka ũguo, mũndũ acoke gĩtĩ-inĩ gĩake na Ngai amũrathime. Shalom, shalom. God bless you. Thank you. Tũrĩ andũ arathime, hakwa ndĩ mũrathime, na thank you so much Mr. Jenga Evangelist, nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre gũtũrehera message ĩyo ya reconciliation na cohesion, na gũtũririkania atĩ harĩa hena ũiguano Ngai nĩ athaga kĩrathimo, na atĩ no tũtungate Ngai mũno no tũtekũiguana na andũ arĩa angĩ nĩ mũrigo twĩnaguo na mothe no matũhũ. Tũgũkĩra tuine rwĩmbo number 452 nĩguo tũcoke tũrĩkie na kĩrathimo. 452.
Kristo na wendani wako. Twacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe gĩthomo kĩega. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wanjikũ wa Mũrĩithi kuma Mbeere District, na being the climax ya JPRC week nĩ ngwenda kũmũ challenge from our acronyms JPRC: Justice, Peace, Reconciliation and Creation. Wiki ĩno tũranjia and even in the future, hau ha J nĩ wega tũtuĩke andũ a gwĩkaga kĩhoto. Wĩ mũciĩ, wĩ wĩra, wĩ biacara-inĩ yaku, be a just person. Peace, nĩ wega gũikaraga na thayũ na arĩa mwĩnao mĩciĩ-inĩ, wĩra-inĩ, kũrĩa guothe tũrĩ. Reke tũtuĩke andũ a gũ-pursue peace. Reconciliation, ũguo twahunjĩrio ũmũthĩ, kũmatha thayũ kũrĩa gũtarĩ. Mũndũ wa kũhĩtĩirie muohere ũrekie mũrigo ũcio. Na wa creation nĩ gũtungata ũmbi wa Ngai, gũtungata andũ na gũtungata indo. Mũtĩ ũcio handĩte hau nja ũhe maĩ, ona we ndũrĩaga, kũhe maĩ nĩ kũũtungata, na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩngũheana example ya justice, to nĩguo ngĩkoragwo mũno. Na gaka ndĩrenda kuuga ti kega, no tondũ nĩguo ma, reke njuge. An example of justice in church, ta rĩu ta Sunday twĩna one service. Na rĩrĩa twĩna one service, nĩtũkoragwo na andũ aingĩ maroka. And more often than not, tuonaga itĩ citũ itiraigana. Na justice nĩ kuuga rĩrĩa woka ũcereirwo, tũrĩkirie intercessory-inĩ hĩndĩ waingĩra, itĩ nĩ ithirire, ũgoka ũkarora ũkona he kana, ũgoka ũgagokĩrio ũgakĩra kaume gagathake we wĩikare thĩ. That is not justice. Hallelujah. Justice nĩ gũka tene ũgaikarĩra gĩtĩ. Ngai ũrĩa ũkire gwetha, ona kana kau no we gokire gwetha, itiguo. Na ĩrĩa wakĩra kaume gagathake nĩ wakahĩtĩria. Kwao I believe kwĩna kĩwanja angĩthakĩra. Aciari ake nĩ arathime no mamwe mamũtware children play park agathake, itiguo. So that is one example of doing justice to each other. Ngai amũrathime. Kei tũhoere cai. Ngai mwega, ndoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gĩthomo kĩu Ngai, na gũtwarĩria na njĩra itiganĩte Ngai. Tũkahoya atĩ wiki ĩno tũranjia ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na ithuĩ, ũtũgitĩre Ngai, na ũtũrathime na kĩrĩa gĩothe twakũhoya Ngai, tuĩka wa gũtũhe Ngai. Nakĩo kĩrĩa twanyita Ngai tũtuĩke a kwĩgwatĩra, na harĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ Ngai, twĩgwatĩre bũrũri ũcio Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩkombe kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo gĩa cai kĩrĩa tũkũnyuanĩra, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wakĩo, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Praise him. Gwatia imata